Ithiĩte. Ciũkaga ithiĩte, ona gũtirĩ kĩndũ mũndũ atigagia. Mr. Gacina nĩ ageka kaũndũ Friday. Tũmĩetereire no nĩ ĩgũgĩkinya, gũtirĩ Na ũtukũ January nĩ ũtakĩaga. yathirire rĩ. Ona ĩno no yathira. Gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga. Maitũ anjĩraga matukũ rĩ maninagwo nĩ gũkĩa. Kũrĩ gũkĩa rĩ, ũkamenya mũthenya ũcio nĩ weka atĩa. Nĩ wakĩra, nĩ wathira. Na gũtirĩ ngware mbico nĩ gũkĩire ũkĩrai. Good morning mwĩroreri, reke tũkwĩre marĩa mekĩrirwo ngathĩti-inĩ. We wambaga gũthikĩrĩria highlights cia ngathĩti. Ngathĩti ya mbere ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, acũcũ aitũ na baba witũ na mami aitũ mena gathĩna tondũ thirikari nĩ ĩrarutire watho mwerũ atĩ mbeca iria matũmagĩrwo cia akũrũ, nĩcio ciĩtagwo Inua Jamii, no cimakinyĩire kũgerera njĩra ya thimũ. Rĩu amwe amwe matirarĩnjĩcĩte thimũ-inĩ ciao kana thimũ ciao itirarĩnjĩcitari na Mpesa. Na rĩu nĩgetha Mpesa ĩrute wĩra no nginya ũregister line yaku. Marathiĩ kũregister makerwo atĩrĩrĩ, kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩa tene, kĩna digit 7, no harĩa wagire kũihũria digit iria ciragĩrĩire rĩ ti 7, nĩ nyingĩ. Ũkerwo ndũkũregister. Rĩu tũrona atumia aingĩ mũno mararĩrĩire harĩa nduka-inĩ cia Safaricom makĩinũka marĩrĩte tondũ mbeca matinaregister na matinona kĩndũ. Ĩĩ, tondũ kĩbandĩ nĩ gĩakũrire kana kĩbandĩ nĩ gĩkũrũ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ angĩ ao matikĩũĩ rĩrĩ ona kũregister nĩ kuga atĩa, tondũ cukuru mamĩonaga makĩhĩtũka. Aya, rĩu ningĩ gwakwo nginya na thĩna wa irore, nĩ tondũ mĩaka nayo no mĩthiangu. Matũmagĩrwo ciringi 2000 mũndũ wĩna mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, ciana cia ndigwa kana mũndũ wĩna wathe. Andũ acio atatũ nĩ matũmagĩrwo o mũndũ ciringi 2000 o mweri. No gũgĩtuĩka cirĩũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ thirikari ĩrarutire watho. M-Pesa. Ĩracenjirie watho, ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ andũ maraheagwo mbia icio na nginya nĩ makuire, kũrĩ andũ maratũmagĩrwo mbia icio na nginya nĩ mena gathĩna. Rĩu thirikari ĩraiga ĩcenjie mũtaratara, ĩuge atĩrĩrĩ, andũ acio marĩrĩhagwo na njĩra ĩmwe ya Mpesa, mũciari wothe agatũmĩrwo mbeca na Mpesa. Rĩu thĩna ũrokĩra haha kũregister. One haya, na ningĩ tũgacoka tũkĩrwo mbere ĩyo nĩ marakorwo na thĩna mũno na gũkinyĩra mbeca icio, koguo Mpesa ĩrahũthĩkaga kũhũthahũthia rũgendo, kũnyihanyihĩria mũndũ mahũthĩro, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo ũgĩtũmĩrwo mbeca icio wĩ kũrĩa gĩcagi thĩiniĩ rĩ, nĩgetha umĩre taũni ũcigĩre rĩ, nĩ no ũgũkĩhũthĩra mbeca ingĩ na mahinda macio mothe na kĩ gĩothe. Rĩu ĩrakorwo ĩ njĩra atĩ harĩa ũrĩ na thimũ yaku mbeca nĩ igũgũkora ho. Reke njũrie mwĩroreri. Mwĩroreri, ũngĩrwo mamu wanyu kana cũcũ wanyu kana mũndũ wothe ta ũcio wĩna mathĩna ta maya atekũgerera rĩngĩ njĩra ĩno ya Mpesa tondũ nĩyo ĩrakĩrehe thĩna rĩ, ũngĩkinyĩria mũndũ ũcio mbeca na njĩra ĩhana atĩa? Twandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana no njĩra yothe ũngĩkinyĩria nayo ũrĩa ũrona atĩ cũcũ na guka no magurĩke na mbeca tondũ nĩ imateithagia mũno. Haya, kũratuĩka Raila ena tũcĩra tũna angĩgerera wona acoka arĩ o kũrĩa Dubai, kũrĩa athire thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa Addis Ababa, Ethiopia, kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Africa Union Commission. Na nĩ tũrakĩgeria gũtarĩrio nĩ ataaramu tũcĩra tũtũ tũna twa Raila nĩ ta tũrĩkũ. Ũguo tũgakĩrwo, wa mbere, Raila no acoke, wona acoka anjie kũrumia thirikari akĩharagĩrĩria gũkarũgama gĩtĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, no anyitanĩre na aruna ake atene kũrĩa ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro ta Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Ũndũ ũcio ũngĩ, no uge we kũrutithania wĩra na President William Ruto na matwarane thĩinĩ wa thirikari ĩno nyandandũku ĩtagwo broad based, na maũndũ mangĩ ta macio. Ndeto ingĩ nĩ cia Martha Koome. Kũrĩa kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ gũkũmenyeka Judicial Service Commission nĩ kũheana, nĩ gũcemania mũthenya wa rũciũ nĩgetha yarĩrĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ no ririkana kũrĩ mũndũ ũraigĩte kũrĩ andũ marathiĩte igoti-inĩ makaiga marenda njanji ũyũ eherio na aruna ake othe atandatũ thĩinĩ wa igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa igoti rĩa Supreme. No ndĩreciria rũciũ nĩ ũmũthĩ. Nĩkĩo ndarigwo, rĩmwe nĩ mandĩkaga tomorrow makĩmenya nĩ ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩguo kũracemanio. Tondũ ngathĩti ĩkĩaria ũhoro nĩ ĩrakĩandĩkirwo ira. Ĩkiuga tomorrow nĩ ira. Hĩ. Na no hakĩrĩ na ndeto cia atĩ cia mbara ĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩrũa na itoi ciretwo Oromo militants makoragwo kũrĩa mwena wa Isiolo. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Ũcio nĩ Nation. andũ mokĩte gũtũgita gũkũ Kenya. Ahĩ, aya ti andũ a gũkũ. Tiguo marakiuga atĩrĩrĩ, magoka marĩ gũkũ Kenya. Mwena wa Isiolo, mararũa kũrĩa Isiolo. Oromo ti, Oromo ti rũrĩrĩ rwa Kenya. Oromo ndĩciragia makoragwo Nĩ marĩ aingĩ mũno Ethiopia. Ethiopia. Oh. Ĩĩ, ithuĩ tiyo tani tũthiĩ, tani tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna nĩ cross border attack, eh? Nĩ mwena ũrĩa warĩ Turkana, rĩu tiga ĩyo ya kĩrĩa ya Isiolo. Aya rĩ, nĩ andũ kũratuĩka maimaga ona kũu bũrũri wa Ethiopia, makaingĩrĩra harĩa handũ hetagwo Todoyang iria-inĩ rĩa Turkana, makoraga andũ, na nĩ moragĩte andũ 20 na magathũkangia na makaguraria aingĩ. Na mara attack andũ arĩa metagwo ahũri ategi a thamaki iria-inĩ rĩu, magatũma nginya andũ arĩa makoragwo kũu maigue guoya. Na kũratuĩka atĩ mũhaka ũcio witũ rĩ, mũhaka ũcio witũ wa Kenya na Ethiopia rĩ, ti ũrathiĩ hega wega, ti kũndũ kwega. Handũ hekwenda kũrorwo ona ihenya mũno, nĩ tondũ wa haro ũcio atĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kwa mĩaka 12 mĩthiru nĩ moete rũni rwa makĩria ma birioni 100 na ndũngĩona ũndũ ciĩkĩte. Mĩaka 12 mĩthiru, kwarĩ 20k, kwarĩ 2013. 2013, mwĩroreri, thirikari yanyu nĩ yoire rũni rwa ciringi birioni 100 cia gũthondeka kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na gũtirĩ ũndũ ciĩkĩte, na imwe cianjĩrĩirio cigĩtiganĩrio manuthu. Tiga mũrigo tũtigĩirwo wa kũrĩha rũni rĩ rwa ciringi birioni 100. Mbeca icio nyingĩ ciacio ngathĩti ĩrauga ciahũthĩrirwo ũru na gũitangwo na kũhũthĩrwo kũrĩa gũtagĩrĩire. Kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩtũire kĩoyagĩrwo rũni, no rũni rũu ruoka hatirĩ ũndũ rwĩkaga kuo. Thikĩrĩria tũthome wega rĩa handĩkĩtwo: the government took over 100 billion shillings loan over 12 years for JKIA's expansion, yet key projects remain incomplete or non-existent. Haya. Gũthiĩ atĩa, Kamau? Ũthiaga ũguo wa gĩthĩnji nĩ Kenya itũ ĩno. Ehe. Niĩ tũtigũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi wa makorobia na wendia wamo. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũnyui na baba wao etagwo wa Njohi. Aya, Mũnyui. Ĩĩ, No nĩ marĩtwa, nĩ mũthuri Nĩ njũĩ. marĩtwa, ĩĩ. No nawe ndakundaga, no Aca. etagwo Mũnyui. Na baba wao agetwo wa Njohi. Etwo Mũnyui wa Njohi. Ona rĩu etwo Mũnyui wa Njohi, nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe chairman wa aggregators a avocado. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa matu itunda rĩrĩ rĩa bata rĩtagwo ikorobia. Rĩu korwo no memerekia mũrĩhĩre, ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Fahari Anka Limited, na tũgũkorwo na CEO wao wĩtagwo George Fundi. George Fundi nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩa thaa 2 na 25 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Wĩ mwemerekia mũrĩhĩre, mũndũ angĩkorwo na akĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau me ngathĩti-inĩ, no twandĩkĩre harĩa nginya YouTube channel itũ ya page ya Inoro TV. Watandĩkĩra hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra woni waku na tũhote kũrũmbũiya. Asante. Na nĩ wega, rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kuma icagi-inĩ na matũũra-inĩ, nĩyo RUPHA, maugĩte atĩ matikũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ mũbango wa ũrigitani wa kuma wa SHA kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ arwaru othe kana mũrwaru wothe ũrĩ gũkorwo agĩetha motungata ma ũrigiti akarĩhĩra motungata macio na mbeca baribari kana atũmwo thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Macĩ Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ kĩũmbe cia matũũra-inĩ Brian Lishenga augĩte kwambĩrĩria rũciũ Jumatatũ tarĩki 24 nĩ mekweberia motungata mao kũrĩ mũingĩ ũrĩa wandĩkithĩtio mũbango-inĩ mwerũ wa marĩbi wa SHA, kuona thirikari nĩ ĩregete kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao gĩa kũmarĩba thirĩ wa birioni itanyihĩire 30. Wagonjwa waliolazwa kabla ya tarehe 24 ama Jumatatu, ikiwa uko katika hospitali na ulilazwa, wagonjwa ambao walilazwa chini ya mpango wa SHA ama MKL kabla ya tarehe ya kusitisha huduma wataendelea kupata matibabu bila usumbufu wowote. Lishanga augĩte kũmbanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa thibitarĩ ici itarĩ ciarĩhwo nĩ thirikari nĩ gũtũmĩte marũgamie ũtungata wa arwaru arĩa mandĩkithĩtio rungu rwa SHA, ona gũtuĩka no magakorwo makĩrigita arwaru arĩa magakinyio mebĩirwo arĩa makomete thibitarĩ-inĩ mbere ya tarĩki 24 o nginya ũrigiti wao ũrĩke. Kama umelazwa hospitalini na ulikuwa admitted ama umepangiwa kufanyiwa upasuaji ama procedure kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa pili, kabla ya Jumatatu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatatendeka. Utaendelea kufanyiwa hiyo huduma na matibabu kulingana na ile na ya ule mkataba ambao tuko nao na SHA na MKL. Nĩguo gũtigĩrĩra mũrwaru ndenathinĩka akĩetha ũtungata wa ũrigiti, kĩama kĩa RUPHA kiugĩte kwambĩrĩria rũciũ kĩrĩamũkagĩra o arwaru arĩa mararigitwo na mbeca baribari, na kwaga ũguo arwaru acio makabeo mataro ma thibitarĩ iria mangĩthiĩ kwamũkĩra ũrigiti. Mmojawapo ikiwa wale ambao wanaweza kujimudu na wanaweza kugharamia matibabu yao wataombwa kugharamia hayo matibabu. Wale ambao watahitaji kufanyiwa rufaa au referral kwa hospitali zingine. Tunahimiza hospitali ziwapatie rufaa au hiyo referral waende kwa hospitali ingine ambayo wangependa kupewa matibabu. Ona gũkĩrĩ ũguo thibitarĩ ici ciugĩte nĩ ciĩbarĩirie kwaranĩria na thirikari ndagĩka o yothe, na kũngĩtuĩka nĩ ĩgwĩtĩkĩra kũrĩba mathirĩ maya kana ĩmabe mũtaratara ũrĩa ĩbangĩte kũrĩba naguo, nĩ megũcokereria ũtungata o ta mũtugo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ andũ kĩhĩri nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra kana tharĩkĩra-inĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena wa Turkana mwaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja makiuga atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo gũtabania ũthuthuria na gũcokia ũhoreri. Alice Wangũi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Andũ mataramenyeka nĩ igana kuma itũũra-inĩ rĩa Tondonyang gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Turkana ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Turkana nĩ moragĩtwo thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa andũ a rũrĩrĩ rwa Dasanach kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia. Kũrerĩkana tharĩkĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya kwĩrĩhĩria thutha wa andũ kuma Turkana gũtharĩkĩra kambĩ ĩmwe ya Dasanach na kũraga andũ atatũ kambĩ-inĩ ĩyo. We are aware that there was a conflict between the border communities, and it's not the first time it's happening. Now it happened on Lake Turkana, but on the border, on the side of the Ethiopian territory. Minister wa ũgitĩri ũrĩa ũkindĩrĩte ndeto ĩno hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja maugĩte tharĩkĩra ĩno ĩtabanirio mũhaka-inĩ harĩa ategi a thamaki kuma mabũrũri merĩ metĩkĩrĩtio gũtega thamaki, na kũrerĩkana arĩa mauma iria-inĩ matobereirio kuona tũtarũ twao. There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross border. Tunafanya kazi pamoja. Honge cia ũgitĩri gũkĩrĩ ũguo nĩ iteanĩirie mũhuhu atĩ andũ makĩria ma 22 nĩo makuĩte. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo akiuga namba ya arĩa makuĩte ĩthĩ makĩria ya aya, no ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. There's a lot of back and forth that our security teams are already doing on the ground. The regional commissioner, the county commissioner and the county intelligence team is on the ground trying to look at that. Thirikari nĩ morĩtio matikae kũgĩa na haho amu thirikari ya Kenya na Ethiopia nĩ ciambĩkĩte ũthuthuria na kũgacĩrithia ũgitĩri. Na serikali ya Ethiopia saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Atongoria kuma mwena wa Turkana nĩ makomithĩtie tharĩkĩra ĩno makĩenda arĩa othe makuruhanĩtio nayo moerwo makinya marũmu ma watho. And what I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize, because matters security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Alice Wangũi wa Maina. Nĩ wega mũno Alice wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aikari maihũire marakara mwena wa Mutaragon gũkũ nĩ Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho nĩ macinĩte thukuru, kĩrabu na mĩciĩ kũrũmĩrĩra kũragwo kwa abithaa ũmwe wa mbirarũ thutha wake kũgĩa na ngucanio na mwene kĩrabu kĩmwe mwena ũcio. Kwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ĩno. Mwandĩki wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga mwena wa Kipkelion, marakara ma mũingĩ magĩtiga hathara nene thutha wa kũragwo kwa Ezekiel Bett ũrĩa ũrarĩ abithaa wa rũhonge rwa mbirarũ na aratungatagĩra mũingĩ mwena wa Ngong'u gũkũ Nairobi mbere yake gũtũngana na gĩkuũ gĩake. Kamanda wa borithi mwena ũyũ Maurice Guda nĩekĩrĩte ndeto ya kũragwo gwake mũkonde akiuga kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ka abithaa ũyũ na mwendia wa kĩrabu ũrĩa kũrerĩkana arahũrĩire mũmwandĩki thimũ nĩguo oke atuithanie ngucanio, no thutha wake gwĩkinyia maũndũ marehĩrĩria. Thutha wa kũgũthwo kwa abitha ũyũ wa mbirarũ nĩ arahanyũkirio thibitarĩ-inĩ mwena ũcio mbere yake gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kericho kũrĩa arakuire akĩamũkĩra ũrigitani kumana na gũtihangio mũno mũtwe. Jana usiku kulitokezea kisa hapa kwa club fulani hapa, watu waliweza kupigana, mmoja wao akaweza kukatwa, ambaye pia ndio mwanajeshi wa special units, amegraduate juzi, ingawa hata graduation ijafanyika, akaweza kukatwa akafikishwa hospitali ya Kipkelion, baadaye akapigwa rufaa aende hospitali ya Kericho. Leo asubuhi karibu saa 12:30 nilikuwa pale, aliweza kuaga. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa abitha ũyũ wa mbirarũ, aikari mwena ũyũ maihũirwo nĩ matũkũya nĩ macinĩte kĩrabu gĩkĩ hamwe na thukuru ũrĩa ũrekũirwo nĩ wa ũrĩa ũrakuruhanirio na njũragano ĩno. Ilikuwa kama kitu saa 5 wakati hao watu walikuja kuchoma shule, moto ikatoka kwa shule ikaingia kwangu, ikachoma manyumba yote ikaisha. Kukimbia kujaribu kupoesha moto, wakanifukuza nikaenda. Mpaka pesa zilikuwa kwa nyumba, marawe, mahindi, vitu, hakuna kitu yenye tulisaidia hata kitanda. Hata tangu tuanze kusikia hiyo maneno tangu jana jioni, enyewe hata usingizi hatucharara. Hata tulienda kanisa hakuna kitu kenye tulisikia kwa kanisa. Ni kusikia uoga juu sasa tunajiuliza tutaenda wapi. Rĩu mwĩrĩ wa Bett wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kericho gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Nĩ wega mũno Mũthoni wa Wanyeki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa Pope Francis ũrĩa ũrerĩkana ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kana kwĩhĩrĩria na rĩu agĩkomete thibitarĩ. Tũgũcokereria na icio, reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũgima wa mwĩrĩ wa Pope Francis ũrerĩkana ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na nĩ thutha wake gũtorio nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhihia mũthenya wa Jumatatũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie akorwo kana ekĩrwo macini-inĩ cia kũmũteithĩrĩria kũhihia na oho ekĩrwo thakame. Kũrerĩkana Pope Francis wa ũkũrũ wa mĩaka 88 akoretwo akometio thibitarĩ-inĩ wa Gemelli bũrũri-inĩ wa Italy kwa ihinda rĩa thikũ 10. Rĩu akĩrĩkana atĩ mahũri make merĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa pneumonia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũgima wake wa mwĩrĩ wĩhĩrĩrie. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Pope Francis nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩrwo nĩ cihanda thaa 5 nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra, njĩra yothe ũratwamũkĩra nayo, karibu sana. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Nĩngwenda kũgeithia mũndũ ũranjĩra etagwo Kimotho Duncan. Duncan Kimotho, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Amerika, na ũngeithirie Karanja wa Gatama, umsalimie ye sana. Ndĩrĩ kuu mwena ũcio wa Amerika nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Iowa, na ngacoka ngona mũthuri ũgwĩtwo Lawrence Ndekere, na ũyũ akoragwo kũrĩa Texas. Arenda ndĩmũheanĩre pole kũrĩ famĩlĩ ya George Ng'ang'a kana wa Gategwa, ũrĩa ũrahurũkio ũmũthĩ kũrĩa kwao mwena wa kana mwena wa kũndũ gwĩtwo Mwea kũrĩa Mang'u Gatũkũyũ. Agathikwo mũthenya wa rũciũ mweri 24. Rũciũ nĩguo mweri 24, ĩhĩ nĩ ũmũthĩ, arathikwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Mwea Mang'u. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Ndekere nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your friend, ũranjĩra nĩ your friend mũno ũyũ ũrathikwo wĩtagwo George Ng'ang'a kana wa Gategwa, nĩ your good neighbor kũrĩa mwena wa Mwea Mang'u Gatũkũyũ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu nĩ wageithio nĩ andũ aku a kũrĩa T-Force Foundation matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harrison. Harrison aranjĩra atĩrĩ, reke thome ndũmĩrĩri yake ũrĩa amĩandĩka. Harrison Maina aranjĩra atĩrĩrĩ, ngeithanĩria kũrĩa Maina Primary School Fraternity matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Principal Josephine, na andũ aku matongoretio nĩ Wamĩrĩ. Wamĩrĩ andũ aingĩ mamũĩ Wagura, na Principal Singirai na timu yothe ya Mũthengera kũrĩa Mũthengera kũrĩa mwena wa Nyahururu. No kaiga ndũgakĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CEO witũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu arĩ kũrĩa mwena wa Amerika. Mũndũ ũgwĩtwo Panel we nĩ wĩ Karatina, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Robert Salgo, geithĩka mũno. No mũthĩ nĩ birthday ya your daughter ũgwĩtwo Megan Waithera. Megan Waithera, ukifikisha miaka 10 nĩũrerwo nĩ baba wanyu ũgĩe na happy birthday, happy 10th birthday, Megan Waithera wa Caragu, ũgĩkinya mĩaka 10 mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ũgũthiĩ thukuru ũkenete, sababu leo ni birthday yako. Mũndũ nake ũgĩtwo Mĩrĩ Norman, geithĩka mũno. Ũranjĩra ũmũthĩ nĩ ũraikarĩra igeranio ciaku. Ngakwendera wega ũgĩka igeranio ciaku, Mĩrĩ Norman. Mr 50 plus, nĩ ndakuona. Na mũndũ haha aranjĩra rĩtwa rĩake etagwo Gideon Njara wa Gĩoce. Mũndũ ũgwĩtwo Rens Warens wa Kutus, ũyũ nĩ shabiki sugu wa timu ya Arsenal, rĩu aranjĩra atĩ kĩnyamũ nĩ gĩthiu. Ndiĩ na ndinanyita arenda kuga atĩa. Araiga kĩnyamũ nĩ kĩrathire, arakĩroreirie oro ũguo gĩgĩthiĩ. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ, hutia andũ erĩ atatũ nĩgetha njoke njikĩrie Kamau mwaro. Mũndũ ũgwĩtwo Wandem 99, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mũgo, geithĩka mũno. Rĩgetha wa Kristo roka, ngakwĩroroka na njĩra ya Maria. Mũndũ ũgwĩtwo Thaita wa Wangũi, Investor Mũhoro, geithĩka mũno. Mzee wa Mayai na Dan Wando. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Macharia wa John wa Mũrũka St George and Georges, geithĩka mũno. Ũraiga ũgeithĩrio, ũratwĩrĩra wĩ kũrĩ gwĩtwo Kikuyu, ũgeithĩrio your brother na sister me, na ũgwĩtwo Nivel na Shiro Naivas kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũndũ ũgwĩtwo Lisam onaye geithĩkĩra oro hau, na mũndũ ũgwĩtwo James Kĩhiũ onaye nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Reke nginyie hau nĩgetha negere Kamau kanya, nĩgetha Kamau nake akĩhote kũhutia. No he mũndũ anyarĩkĩra message, Kamau, anjĩra atĩrĩrĩ, ndanakenio nĩ mĩario ya Kipchumba Murkomen, tondũ Kipchumba Murkomen etagwo Junet Gatahi. Aranjĩra atĩrĩrĩ, haiya, nona ũrĩa kũhana, ũcoke uge atĩ no andũ anini tu mena magurarĩte, na nona ngathĩti ĩratwĩra kwĩna andũ 20 makuĩte. Ĩ handũ hau atinoka wega mĩario ndĩnoywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, tondũ the statement ĩyo no ĩkorwo ĩtekuoywo wega nĩ andũ arĩa mangĩkorwo mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio ona ta bũrũri. Ĩĩ. Haya. Kĩhutia andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ngwenda kwamba gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mũthuri ũkũmenyekana mũno wa kũrĩa Ndaragwa, ũgwĩtwo Mr Harry wa Mbũgũ. Arĩ principal wa Pesi School na chair wa Kepsha, Aberdare sub county, kũrĩa Ndaragwa constituency, county ya Ndaragwa. Mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Ithũmbĩ wa Ndũng'ũ wa kũrĩa Ndaragwa nĩwe ũratũma ndũmĩrĩri ĩno ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya mũthuri ũyũ. Nĩ aroĩkaine mũno, anathomithia andũ aingĩ, ananyitanĩra na andũ aingĩ gũkũria na gũteithĩrĩria community mwena ũcio, gwĩtwo Harry wa Mbũgũ. Ona mũtumia wake nĩ mwarimũ kũrĩa Reshau Boys. Nĩ aratũtigire na njĩra ya mũtino, nĩ wa kũrĩa mwena wa Mairũ inya, akĩhurũkio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Nĩ wega gũkinyia ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ yake. Nĩ mũndũ ũhutĩtie famĩlĩ nyingĩ mũno, andũ aingĩ mũno, mĩciĩ mĩingĩ mũno, matũra maingĩ mũno, na wĩra wake wa gũkorwo mwarimũ mĩaka mĩingĩ na ũtongoria kũrĩa matũra-inĩ. Koguo mũciĩ wa Harry wa Mbũgũ, poleni sana kuma kũrĩ Gabriel Ithũmbĩ. Rekei ahurũke ũhoro, ahurũke thayũ, o ũrĩa njugaga Ngai ndoragio kĩũria. Message ĩngĩ ĩrauma kũrĩ Pastor Charles wa Elohim, arauga mũrĩ andũ a bata, good morning, twetereire magathĩti, na noguo tũkĩrĩkia haha tũgũkorwo tũkĩingĩra magathĩti-inĩ. Cũcũ wa Nyakairũ, geithĩka harĩa hothe ũrĩ. No rĩngĩ happy birthday, nĩ ũrakinyirie ngoroba, nĩ ũrakinyia ngoroba ya gatano, na nĩ wega. Happy birthday, nĩ belated, ĩrarĩ ya irai. Ĩrarĩ Happy ya ira. belated, cũcũ Nyakairũ. Ĩĩ, nĩ tũramũgweteire ona kũrĩa. Ĩĩ, na nĩ mũkenu wa Nyakairũ. Naingĩra fifth floor. Ĩĩ, nĩ atonya ngoroba ya gatano. Okay. Mose wa Kagei arauga nĩ aracokeria Inooro ngatho nĩ tondũ wa gwĩkĩra priority tabarĩra cia ũrĩmi. Arauga mũrĩmi nĩ mũũgĩ, mũrĩmi nĩ anoretwo mũno kũhĩtũkĩra TV ĩno ya Inooro TV. Thengio mũno, Mose wa Kaigai. Njamba citũ, geithĩkai gũkũ Naivasha, no thayũ, tũtirĩ na ũru. Etagwo Zack Maina, endagia ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Naivasha. Zack Maina, geithĩka rũcinĩ, na ũngĩkĩona kamũgũnda kega, ĩ kanyamũ kega we karagweteka, eh? Na gatarĩ haraihu na bara, na gatarendio goro, na kena maũndũ mothe, no ũkĩnjĩre. Okay. Kĩũria kĩrorio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcerũ Fancy Kinyozi. Nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu thaa 1:30, wona mũgeni oka na anjĩrĩria kwaria, nĩ egũcokeria kĩũria gĩaku. Fans Gĩcero Kinyozi Daniel Kĩgoci wa Ũimeri ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia rũcinĩ. Nĩ twageithĩka na akĩgeithia mũndũ wĩtwo Jeno Kabira na Kamau kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩthũngũri gwitũ rĩ, nĩtũragĩire na Ngamini ĩngĩ. Ngamini rĩ, Ngamini nĩ mũndũ wĩtagwo Ngamini, etagwo Jenga Mabati. Rĩu nĩwe ndĩrarikana mũndũ wĩtagwo Jenga Mabati, mũthuri wĩtagwo Jenga Mabati, nĩwe rĩu nĩwe rĩu Ngamini ya Gĩthũngũri. Ngamini nĩ kuga atĩa? Nĩ ndĩrĩ gũtarĩria kahora. Ngamini, kana hihi wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Wĩra wake nĩ wĩra defined harĩ kĩama. Gũtiagaga Ngamini. Mũngĩkorwo mwĩ kĩama-inĩ rĩ, andũ nĩ makorwo mahetwo wĩra wao, na ndĩrĩ gũtarĩria Ngamini arutaga wĩra ũrĩkũ. No twĩ nake rũretwo Jenga Mabati. Congratulations Jenga. Tucokererie na ngathĩti twaikĩria. Kwaria madina nyita ũhoro ũcio. Hatirĩ thĩna, ndũkamake. Kana nĩ gũte babe horera bai rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya, tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ, hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kai, abui, ukawone TV-inĩ kũndũ kwĩ haha ma no ũrĩa gwĩ gũthaka. Gũkũ nĩ kũpuragia. Kũretwo Kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inema. Kwĩna kĩ? Fahari Homes mena mburoti ya mbuhi. Kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe. Ona tũngĩaga kũgũra twake rĩ, no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye. Nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ, kwĩna maĩ na thitima na tamaka. Taitũ ciĩ rĩndĩ. Tene thogora naguo kwagĩra. Thoma namba 0704 000 111 na ofici yao ĩ hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Ta hũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Oh, ĩ Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Kĩũria kĩngĩ kĩũrio na nĩ gĩkũrĩtio haha nĩ mĩthemba ĩrĩ ya njũkĩ ĩyo ĩthecaga ĩtagwo stinging bee kana Apis mellifera, na ĩyo ĩngĩ nĩ Meliponifora ĩtathecaga gacũkĩ kanini mũno. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Ĩĩ, nĩguo, Ngathĩti-inĩ, nĩguo. na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, aciari aitũ arĩa mena mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ arĩa mamũkagĩra ũtungata wa kĩndũ gĩtagwo Inua Jamii, ici nĩ mbeca iria maheagwo cia kwĩrũgamĩrĩra, nĩ marekora na thĩna tondũ kũratuĩkire no nginya maregister na M-Pesa, arĩa matarejistĩte raini ciao cia M-Pesa. Na rĩu raini ya M-Pesa ĩkĩrejistwo rĩ, kĩbandĩ kĩa andũ aya gĩa tene rĩ, kĩna digit 7, na digit 7 itiraingĩrana nona karaini karĩa wagĩrĩire kũihũria namba cia kĩbandĩ citiraingĩrana tondũ karĩu kena kana ibandĩ cia rĩu ciĩna namba, ndiramenya cikoragwo na namba cigana. Ngwĩra nĩ cigana ngũkĩandĩka yakwa. Ehe. Tu, tu, nĩ rĩrĩ 1 2 3 4 5 6 7 8. Ndandĩka ona nĩ yakwa kanyanya. Rĩu cia gĩbandĩ gĩa tene rĩ, ciarĩ 7. Rĩu ciĩ 7 rĩ, karatathi karĩa ũraihũria no menya itikũingĩrana, koguo ndũngĩhota kũregister ĩtarĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, nĩwanyita i Citarĩ nginyu 8. Mũtambo nĩ ũrarega tondũ nĩguo mũtambo hihi ũgĩbangĩtwo. Rĩu ũngĩthiĩ page tu nĩ ũkora aciari aitũ marakaya mũno. Ndĩna mũciari maitũ ũretwo Rosemary Nyambura wa Mwaũra, nĩ wa mĩaka 85, nĩ mũikari wa Warubaga kũrĩa Naikuru. Arĩ gũthĩnĩka mũno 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 mũno, tondũ arĩ athiĩ kwa M-Pesa rĩ, kuonekanire na nĩ ngũigua ngĩritũhĩrwo ngiuga ũũ rĩ, atĩ nĩ ahurũkire tene. Imagine atĩ nginya nĩ akuire. Ĩ, Nĩguo atĩ nĩ rekondi cia akuire. thirikari ironania. Ironania na e muoyo eho aikaraga kũrĩa Warubaga. Mũthuri ũretwo Jackson Makona wa mĩaka 71 athire rũgendo rwa kilomita 230 kuma kũrĩa Gabengũria. Nake gũthiĩ kũrora mbeca ciake rĩ, akĩrwo rekondi ironania wakuire mĩaka 2 mĩthiru na e muoyo. Koguo mbeca icio iratuĩka irĩagwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũhũthũ kwanerwo ũguo atĩ mbeca ici nĩ irĩagwo, na nĩkĩo ikũragĩtĩtĩrithio atĩrĩrĩ, mbeca ici cikinyĩre mũciari ũyũ na njĩra ya M-Pesa. No nayo gwathiĩ M-Pesa rĩ, ĩgakorwo ĩna mathĩna tondũ marakĩrirwo nginya ona sim card rĩngĩ nĩ ĩrarega kũingĩrana, o ũndũ ũmwe na namba cia kĩbandĩ ikaga gũtwarana. The same problem applies to those with the SIM cards because local mobile money agents cannot register them given the ID number. Hichi toguo watarĩria. Mũciari ũyũ witũ Njoroge rĩ, kũneagwo nĩ andũ atatũ maheagwo mbeca Kenya. Hena mũciari ũkĩrĩtie mĩaka 70, mũndũ wĩna 70 plus, mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Ta rĩu Bita Mbũrũ, no Bita ndikanaingĩrĩte haha. Mwana wa ndigwa nĩwe orphan. Toto orphan, ĩtiguo? Ĩĩ, Toto ũcio- orphan. Ketuga wa ngoria ĩ. Wa ngoria ĩ. Mwana ũtarĩ aciari erĩ, na andũ arĩa me wathe na matangĩhota kwĩyethera gĩa kũrĩa, kururĩra hau. Ti ũkorwo na wathe ũcoke ũkorwo no ũhote kwĩyethera kana nĩ ũthũkũmaga, One. ũcoke ũkagĩre ũcoke ũkagĩre mbeca. Ona ti ũkorwo wĩ mwana wa ngoriai na nĩ ũrahota kwĩyonera gĩa kũrĩa, ona ũyũ mũkũrũ ũrona gĩa kũrĩa rĩ, bado ndekagwo atĩ he ũndũ maroraga makona biũ biũ we wĩna thĩna, ona kuona irio nĩ thĩna. Ndĩrona hathiaga atĩa rĩu, na haha nĩho rĩu nandikana andũ arĩa nyumba kumi acio rĩu nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩteithĩrĩrio ũndũ ta ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Wanjikũ rĩ, nĩ araitire maithori maingĩ agĩtarĩria ngathĩti ĩno ũrĩa akuire nyina na mũgongo. Nyina Josephine Njeri wa mĩaka 96 atigĩtie na akinye mĩaka 101, kuma kũrĩa Mũrang'a irĩma-inĩ, kũndũ amũkuĩte magathiĩ nginya makĩgwa. Na menya Mũrang'a he kũndũ kwambatĩrĩru Nĩ kwa irĩma, nĩ nĩ kwa kwa irĩma. irĩma. Nĩ ngũkwĩra kũndũ kwa irĩma wĩtĩkie. Na marĩkia gũkinya harĩa hakũrĩnjĩstwo rĩ, akĩrwo ndangĩrĩnjĩstwo tondũ wa kĩ, atĩ tondũ namba ya kĩbandĩ ndĩratwarana. Mũngĩ ũretwo Wanjirũ wa Chege na ti mũhecimiwa rĩ, arauga cũcũ wao kĩbandĩ gĩake kĩronania aciarirwo 1916. 1916 ena mĩaka igana rĩ kĩndũ. Rĩnana. Ĩĩ. Yeah? We. 180. Na thutha wa gũthiĩ makĩria ma kilomita 30 arerirwo atĩ kĩbandĩ kĩu nĩ gĩakũra mũno, kĩbandĩ gĩaku cũcũ nĩ gĩakũra mũno, system ndĩngĩoya. System You are too nĩ old. yakĩrega. Too old. Ĩĩ, rĩu aroragia atĩrĩrĩ, kamũrenda cũcũ akue kana nĩkĩ? Rĩu ũmenye andũ amwe, cũcũ aimwe matirĩ thimũ. Cũcũ amwe ta rĩu ũyũ araiga atĩrĩ, ta rĩu Nyambura araiga atĩrĩ, cũcũ Nyambura wa mĩaka 85 araiga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota gũthoma, ndingĩhota kwandĩka, ona ndingĩhota kũhũthĩra thimũ, ona ndingĩhota gũ trust mũndũ na thimũ na pin yakwa. Rĩu rĩ, ta njĩrai atĩrĩrĩ mwĩrori, tondũ ona inyuĩ na Kenya mena ũgĩ mũingĩ mũno, ndũgathake nao. Ũngĩrwo cũcũ aya magĩe na thimũ, magĩe na mbeca ciao ciĩ 2000 imakinyĩre, ũngĩmakinyĩria atĩa? Tondũ kwaratuĩka ciagererio kwĩ macibũ mamwe, ciramakinyĩra. Woya mwana ta rĩu niĩ ndengerwo cia cũcũ, ngarĩa. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, rĩciria rĩrĩ rĩa gũtũma mbeca na thimũ rĩ, rĩarĩ rĩciria rĩega mũno, tondũ nĩ rĩahonokagia Makiri na makiri ma andũ akũrũ kuoha thabarĩ ndaihu na cia mĩnoga gũthiĩ kũruta ciringi 2,000. No rĩu rĩ, no igua nĩ rĩateithagĩrĩria. Naigua tarĩu cũcũ ũcio wĩ ũrahũthĩra kilomita 200 ma gũthiĩ gũcaria harĩa ekũrĩhĩrwo mbeca icio rĩ, nona nĩ wamũhonokeria thabarĩ ĩyo. One wamũtũmĩra kĩrĩa, Yeah. tondũ mbere ĩyo nĩgetha mathiĩ handũ makaneo cash, ta tuge mathiĩ anja wa bengi, ndanamakora bengi-inĩ ĩmwe Kasarani mũthenya mũgima matindĩte hau metereire mũndũ aneo mbeca ciake. Gũgĩkinya handũ gũkĩgĩa na rĩciria rĩa atĩrĩrĩ, ĩ mangĩtũmagĩrwo na thimũ ĩ, mũndũ agakĩoya. Rĩu nona nakuo gũtũma na thimũ nĩ ũndũ wa system rĩ na technology rĩ, kwĩna gathĩna keho. Nĩ weka wega tondũ nĩ woria atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ hihi tiga ĩno ya gũtũmĩrwo thimũ-inĩ, kana ya cibũ kũneo, kana ya mwana wa, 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 wake kũneo, tũngĩtigĩra atĩ ũteithio ũyũ nĩ wakinyĩra cũcũ na baba witũ mekũrĩa icagi-inĩ? Nĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩka? Rĩu nĩ tũrakĩrwo haha amwe ningĩ, Njoroge, ona matirĩ thimũ. Ĩĩ. Rĩu gwĩka atĩ ũcio ũtarĩ thimũ? Others are illiterate. PS wa maũndũ maya no ĩtagwo Social Protection and Senior Citizens Affairs, aretwo John Motari rĩ. John Motari araiga atĩrĩrĩ, nĩ admit atĩ kwĩna no kĩrĩa haramakia rĩ nĩ kuga atĩ a few bumps. Maya nĩ mathĩna manene tondũ ĩrĩ ta mũndũ ndangĩregister nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũkũrũ mũno rĩ, kana ndangĩregister nĩ tondũ namba nĩ ciahĩtana cia kĩbandĩ rĩ. No na hatirĩ mahĩtia, matirĩ mwena wa aciari aya, mahĩtia me mwena wa thirikari. Tũthiĩ But page. akaiga atĩrĩrĩ, he maintained that the beneficiary only need to acquire a mobile enabled SIM card from any telco and not necessarily a phone. To nginya, araiga atĩrĩrĩ, to nginya cũcũ kana guka akorwo na thimũ, aranirituga SIM card agĩkĩrwo na thimũ-inĩ ya mwarĩ, mbia igũtũmwo SIM card-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Aya, no hahũthahũthei. No rĩkĩraga SIM card ĩyo hau. Ndaigua taigue atĩ they only need to acquire a mobile enabled SIM card, nanyita from any telco, kambuni o yothe ya angorwo nĩ Safaricom, Airtel, icio ciothe, and not necessarily own a phone. Ndeciria marauga ũguo makĩgeria kweherera ũici, githĩ tiguo? No ũrĩkagaga SIM card kau. No, ona mũndũ wa thimũ cia mũndũ ta tuge mũndũ ũkoragwo na handũ M-Pesa shop angĩthiĩ kũ withdraw mbeca rĩ, no wĩtĩkĩre gwĩkĩra SIM card yene? Ĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Na ga SIM card gaka rĩ, cũcũ arĩkaigaga ha? Ya cũcũ mangĩheo kandi ĩna mbia, ĩrĩkĩragwo mbia direct. Ũcio rĩu nĩ No, rĩciria rĩega. kandi cũcũ arĩthiaga nako tondũ cũcũ wa mĩaka 70 tũkĩaria ma mathĩna make nĩ matatũ: gĩa kũrĩa na kũnyua, ndawa, na hihi rĩngĩ handũ akigua mũratawe nĩ aretirwo nĩ ekwenda kũruta ciringi 100 handũ ĩ ndagakĩoneke tatara ĩ maũndũ ta macio. Mũndũ ena kaũndũ, koguo nĩ marorwo andũ aya nĩ magĩrĩirwo kũrorwo. Nĩ tũthiĩ page 4. Na aciari nĩ marahotirwo cira maratwarĩte igoti-inĩ wa gũthitanga thukuru cia private, page 4. Marendaga Mũciari thukuru ũmwe cia private ciĩke atĩrĩrĩ, na ũtanamũgweta rĩ, marendaga thukuru cia private ciĩrwo atĩ onacio ciĩna ũhoti wa ciĩna kĩwatho nĩ ciagĩrĩire kũheana right to education. Aca, itiagĩrĩirwo nĩguo jaji Mugambi Lawrence aroigire kũhĩtũkĩra cira ũratwarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa ciana ciake ciaingatirwo kuma cukuru wa Makini thutha wa ithe wa ciana icio gũkararania na management ya thukuru. Rĩu jaji araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ right to education, kĩhoto kĩa mwana gũthiĩ cukuru, nĩ thirikari. Nĩ thukuru-inĩ cia thirikari. Ya, Gwa private ndũngĩthiĩ gwathana. Ta rĩu thaa ici ĩgũtia kĩa no ũtware mwana waku thukuru ya public na ndũrio nĩ ũkũmũtwara kũu noyo. Na No ndangĩingatwo oro ũguo. One, no private ca. Aya. Public tio private. Ta rĩu ndũngĩoya mwana ũmũtware thukuru ya Rũcinĩ Academy na uge kũu nĩkuo egũthomera. Na ũgathane kuo atĩ atĩ nginya ndangĩingatwo, nĩ ekũingatwo na ndũrĩ ndũngĩka. Yes, tondũ kũu ti gwa thirikari. Gwa thirikari nĩkuo na gwa thirikari nĩ kwa mũingĩ, kũu no ũmũtware na hatirĩ mũndũ ũkũmũria. The right to education turero, it is not absolute. It is only placed on the state to provide education. Thirikari, thukuru ya thirikari no ũthiĩ wathane ũrĩa wothe ũkwenda. One. No thukuru ya mũndũ kĩũmbe to nginya ĩgũthomithĩrie mwana. To nginya, no gwa thirikari Watho kwa wa igoti. mũingĩ, kwa mũingĩ ũngĩroka kuo thaa icio no thiĩ na ciana 10 nĩ igũthoma. Ĩĩ, o harĩa No kũrĩa no irĩthomera. marege mwana. Yes. No maige matikwenda gũthomithĩria mwana, na ti watho na matingĩohwo kĩwatho. Karatathi namba 5 tũrerwo kiumia gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno tondũ nĩ kiumia gĩa gũtua matua ma rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome rĩ na njaji angĩ anene a igoti rĩrĩ itũgĩru rĩ wao kwao kwega nĩ nakũ, tondũ Reke kamĩtĩ nyambe ĩretwo JSC nĩ ĩgũikara thĩ. Ĩ, ta reke he mũndũ ndona ndona kaũndũ kau gatotagwo ga gũgatheria wega kau kegiĩ ũhoro wa gĩthomo kĩu gĩa private, tondũ mũndũ aroria atĩrĩrĩ, thukuru ya private no ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo Kamau, no ĩkorwo o coko hanini, no ĩkorwo atĩ no nginya ĩhe mwana a favorable environment ya mwana gũthoma, atĩ igue Kamau uge atĩrĩrĩ, atĩ thukuru nĩ yagĩrĩire gũ provide indo ciothe cia mwana gũthoma, nĩ ũcirĩhĩre. Nĩ akĩrĩ ũrĩhĩre. Nĩ ũrĩhĩre. Ndũngĩthiĩ kuga atĩ thukuru nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na swimming pool, anga nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na irio njega, angorwo nĩ ya private. Yes. Nĩ ũrĩhe. Nĩ ũrĩhĩre nĩgetha kũgĩe swimming pool Haya, rĩu njoke cia na kũgĩe Koome. bathi. Koome kiumia gĩkĩ mahota kũrũtũnga marĩ na majaji angĩ 7 arĩa nĩ igoti itũgĩru rĩrĩ rĩtagwo rĩa Supreme. Nĩ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere maũndũ wabici-inĩ ciao, na kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo Judicial Service Commission nĩ ĩrĩa ĩtũroragĩra majaji nĩ ĩgũkorwo ĩgĩikara thĩ kiumia gĩkĩ ĩtongoretio nĩ chair, vice chair Isaac Ruto na amemba angĩ 9 kwarĩrĩria cira ũrĩa ũtwarĩtwo mbere yayo wa kweherio kwa jaji mũnene Martha Koome na majaji angĩ. Mũthenya wa Friday, Chief Justice Martha Koome nĩ agĩire order cia igoti cia kũgirĩrĩria JSC gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mateta marĩa matemanĩtio mbere yao. No nĩ matemanĩtie mateta maya. Ta twĩre nĩ acio marenda Koome na jaji aya angĩ mainũke. He mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju, nĩ Tujue. Ũyũ arĩ minister hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Hena mawakiri merĩ me gatũ, two lawyers. Na nĩo mũndũ ũgwĩtwo Nelson Havi na Christopher Rosana. Arĩa marenda acirithania othe meherio nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo na gĩthũngũ ĩra maitũ misconduct, misbehavior and incompetence. Rĩu ajaji nĩ merĩtwo mbagũkinyĩria mweri 27 makorwo macoketie ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa filings icio kana macira marĩa marehetwo igoti-inĩ na marathira ũmũthĩ. Haya, ta rĩu mũndũ ũretwo Tuju nĩ arĩ kambuni yake ĩtagwo Dari Limited ĩkoretwo na cira ĩkoretwo na cira na East African Development Bank. Mawakiri Havi na Rosana nao mena cira nĩ tondũ wa itua rĩa hamwe rĩrĩa rĩatuirwo nĩ majaji aya kũgiria wakiri Ahmed Nasir Abdullahi gũthiĩ na mbere na gũtetera andũ magoti-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoragwo akĩandĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa kwa mũingĩ. Na ngo ndirahĩtia rĩ, nĩ mawakiri marĩa mothe makoragwo rungu rwa kambuni ĩyo. Koguo wewe kambuni ĩyo ũkagirio gũthiĩ gũtetera mũndũ igoti-inĩ. Rĩu nĩ ngwethaga gĩtũmi kĩa meherio kana gĩtũmi gĩa cira ũyũ ũkorwo ho. Ndakora nĩ Raphael Tuju, nĩ wega kũnyita ũguo, na kambuni yake ĩretwo Dari Limited na mawakiri Nelson Havi na Christopher Rosana na nĩo magĩthitangĩte jaji arĩkũ. Nĩ ngwethaga maraingatwo nĩkĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkũngiaga mũno. Nĩ andũ mathiĩte magathitanga, nĩ kwenda maraigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ thirikari ĩragerera kũgerera andũ aya ĩkĩenda Martha Koome meherio. No aya nĩ tuona nĩ wakiri ũgwĩtwo Nelson Havi ũthiĩte ndiũĩ kana athiĩte kĩũmbe kana proxy, na mũndũ ũgwĩtwo Rosana na mũndũ ũgwĩtwo Tuju. Na nĩ tondũ wa acio ũcio Rosana rĩ aranegena nĩ tondũ majaji mawakiri marĩa makoragwo rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo Ahmed Nasir kambuni yake nĩo mena cira nake. Tũthiĩ karatathi namba 6. Nĩ honde. Kũratuĩka ODM nĩ ĩrendaga kweherera gĩtĩ kĩa gĩkĩ gĩikarĩirwo nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro kĩa Budget and Appropriations Committee na matigano na gĩtĩ gĩa Finance and National Planning kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro Kuria wa Kimani. Nĩ maraugĩte itĩ icio no matige, no matigĩre mwena wa Kenya Kwanza na mũno mũno gĩkĩ kĩa Ndindi Nyoro tondũ Ndindi Nyoro nĩ mũtongoria ũtaũkĩirwo mũno nĩ economy ya bũrũri. Ndindi Nyoro gĩtĩ kĩu gĩake agĩikarĩire wega ũrĩa yani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota wa kũruta gũtuĩka andũ arĩa manaikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, Ndindi nĩ ahotete kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. No gũkonekana Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ areka kĩndũ kĩretwo flip flopping. Flip flop kĩũteti, ti kĩwĩra, kĩũteti. Na rĩu rĩ, rĩu ODM nĩ maraugire ĩhĩ nĩ maretirwo nĩ Raila kũrĩa Dubai nĩkuo arĩ nĩgetha marie ngucanio ici cia ũtongoria wa kamĩtĩ ikinye mũico. Kũratuĩkire rĩu rĩ, Mheshimiwa Kuria wa kũrĩa Moro na Mheshimiwa Ndindi wa kũrĩa Kĩharũ macenjanie. Kuria oe BAC nĩyo budget, nake Nyoro oe finance. No ciratuĩkire ciarĩ nĩ igũtigĩrwo, ciarĩ nĩ igũtigĩrwo, ciarĩ nĩ igũtigĩrwo Kenya Kwanza. Ngwĩciria nĩ maiguire tũkĩaria haha na tũkĩmera mahutia gĩkĩ kĩa Ndindi matigane na Ndindi Nyoro methe itĩ ingĩ tondũ nĩ kũrĩ ona gĩkĩ gĩa catering kĩu no moe. No kĩa budget and appropriation kĩu matigĩre Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ aramenyaga nĩkĩ areka, nĩ arataũkwo nĩ maũndũ, koguo no methe itĩ ingĩ kũu mbunge ĩna kamĩtĩ nyingĩ. Nĩ kũrĩ nginya ĩyo ya ũhoro wa catering. Haya, tũngĩthiĩ page 7 rĩ, Raila Odinga nĩ arerwo atĩrĩrĩ, wĩ magomano-inĩ ma njĩra wĩ handũ hetagwo bara 4 No woe bara icio o ĩnĩ, kana wĩna no ũkorwo wĩna bara inya, no ũgere o ĩrĩa yothe ũngĩenda. Ya mbere, maramwĩra atĩrĩrĩ, no ũthiĩ na mbere na no ũcokererie wĩra waku wa kũrũmia thirikari na wĩharĩrie nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 nĩ ũkarũgama. Ĩyo ĩngĩ, no ũnyitane na thirikari, mũthiĩ na mbere na gũikarania na thirikari. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Njĩra, reke ndĩcirore wega tondũ ciuma inya. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, no ũthiĩ na mbere na ĩyo taiga ũcement ũthiritũ yaku na president, ũthiĩ na mbere na ku extract concessions from the president, ũthiĩ na mbere na kũrĩra he thirikari, kũgĩraga tũindo gwĩ thirikari, kana ũthiĩ na mbere na gũ push narrative that you are not part of the coalition. Ĩyo bara ĩyo ĩngĩ nĩ ya gũkuga atĩrĩrĩ, we Raila ũtigage kuga atĩrĩrĩ, we ũthiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, we ndũrĩ thirikari-inĩ. Na ya kana nĩ ũrignite your, yani ũriũkie na ũrirũkie gũthiĩ na mbere na kũrumia thirikari nĩgetha ũkarũgama rita rĩa gatandatũ. Kĩũria nĩ we mwenyewe rĩ, Raila Odinga rĩ, ngoro-inĩ yake arenda atĩa? Na tũrakĩrwo wona acoka rĩ, kuma kũrĩa Dubai arĩ rĩ, tiguo agagĩtua itua rĩu, but obviously he makes more money. Mbeca hau page ĩyo 7, tondũ kũratika atĩrĩrĩ atĩ kwa ODM kwĩna haro, na niĩ haro ndĩrona nĩ ya Sifuna na aya angĩ othe a mwena wa ODM, tondũ Sifuna nowe ũroneka akĩrumia thirikari, no aya angĩ othe rĩ, matirĩ mwena ũcio, nĩ taguo ndĩrona. Kũringana nginya na ũrĩa ngathĩti ĩtarĩirie. Ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Sifuna augire atĩ William Ruto egũthiĩ tamu ĩmwe, atĩ ona angĩsapotwo nĩ ODM ndagacinda, aririe mĩario ya Citizen TV, akoretwo akĩrumio mũno, okĩrĩirwo mũno nĩ atongoria arĩa angĩ marĩ nao kũrĩa kwa ODM, tondũ we nĩonekaga nĩ areganaga na ũhoro ũyũ wa kĩama kĩao kĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari, kana kĩama kĩu kũingĩra thĩinĩ wa thirikari nyandandũku. Tondũ Sifuna araiga atĩ ona ODM ĩngĩsupport Ruto no akahotwo, na akaiga we party rĩ, ndangĩenda kũigua maũndũ ma nja wa thirikari kana gũsupport Ruto, no akerwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elachi, "Sifuna, you are at liberty to exit ODM." Sifuna, no ume kĩama ũngĩenda, ndũrĩ mũgirie. Na akaiga atĩrĩrĩ, "And join the Mr. Gachagua side." Na ũthiĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. "And let's meet in 2027 for a battle." Tũgĩcemania nditimũrano mwaka wa 2027. "We saw him attending a church service with Gachagua and Kalonzo Musyoka without even inviting area MP." Nĩ tũrakuonire we Sifuna ũthiĩte igongona rĩa kanitha, wĩna atongoria acio, na ndũgwĩta ona mũmbunge wa itũũra rĩu. Ũcio nĩ Aya, Elachi ũraiga ũguo. tũngĩcoka he Raila kidogo tume ho rĩ, Raila Odinga aronekana nĩ arendwo mũno mĩena yothe, nĩ arang'eng'anĩrwo nĩ Akaronzo, ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ aramwenda, ona mwena wa thirikari nĩ ũramwenda. Rĩu niĩ no njuge anga nĩ ta hĩndĩ ka Raila gekeru, arendwo guothe. Aya nĩ maramwĩta na arĩa nĩ maramwĩta. Ekũng'eng'anĩrwo mũno mũno mĩena yothe. Raila nĩ arendekana, koguo ndũngĩ wish off, ndũngĩ wish Ya, ũguo nĩ Raila kuga away. Mwena ũrĩa Raila akagũa no ũgĩe na ũhotani, arakĩendwo nĩ othe. Ũyũ nĩ aramwenda na ũyũ nĩ aramwenda, koguo Raila nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ĩĩ, nĩkĩo arendwo nĩ andũ othe. Na arang'eng'anĩrwo mũno. Raila. Ĩĩ, agĩcoka kuma Dubai rĩ, ngwĩciria akarĩrwo mĩgeka nĩ othe. Ndakĩona handĩkĩtwo Ũyũ atĩrĩrĩ. amwarĩre, ũyũ amwarĩre nĩgetha Taigua. arendwo nĩ andũ othe. Taigua. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda Raila e mwena wake. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, "I am anticipating a Mr. Odinga homecoming public function near or one in his political basis which President Ruto was trying to inherit." Yes, akinya ũguo ndũĩ agakinya kĩ mũtongoria, acoke agĩthiĩ. Haya. Ĩrĩgaga haya. Yeah. Na mũgambo wake ũrĩa akarekio karĩ, ngwĩciria nĩ ũgakorwo na arũmĩrĩri aingĩ, nĩkĩo ũrona arang'eng'anĩrwo nĩ andũ aya othe. Mwena wa Gachagua no wende Raila oke mwena ũcio, Ĩni mũno. na mwena wa Ruto no wende acio. Ĩni. Nĩ kũrĩ third force, by the way? Is there a third force? Is there, tondũ he mũndũ ndaririe nake hakĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ara anticipate no kũgĩa third force. Reke njuge hakwa, tondũ nĩ wanjũria rĩ, no tene, nĩ tene mũno, maũndũ maingĩ megwĩkĩka gatagatĩ ka rĩu nginya 27. Gũgwĩkĩka maũndũ, gũgũcenji maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, ona no kumĩre nginya 50 na 64. Nĩ tene mũno wa gĩthĩnji, reke twambe tũrutĩrwo wĩra. Haya, page 8. Ta rĩu korwo no matũteithie ũhoro ũyũ wa SHA. Ũyũ wa cina SHA. Ĩĩ, nĩ tũkahota kũrania hĩndĩ ĩyo yakinya. Ĩĩ, tũgũthiĩ nako, tondũ ta rĩu githĩ ndwaigua ruo rũrĩa andũ mena ruo? Hena thibitarĩ 600 cia andũ private. Nĩ cia andũ kĩũmbe. Marauga ithuĩ tũtikũrigitana tondũ hena mbia citũ mũtatũnete. Rĩu korwo thirikari no ĩhote gũthondeka thibitarĩ cia mũingĩ, ndĩrona thibitarĩ cia private itingĩkorwo na wĩra. Ta rĩu atongoria aitũ, ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa mangĩraruta. Niĩ rĩmwe Ici nĩcio mbica iria atongoria mũngĩrahũrwo mwĩ thibitarĩ-inĩ, mũthiĩte gũtetera arwaru, no ti kũhũrwo mbica cuarĩ. Ndĩonire mũmbunge akĩhũrwo mbica makĩrĩa nyama. Ũkona Makĩdance. nĩ ta gũtũnyũrũria, nĩ ta gũtwaga. Rĩu andũ Handũ matuĩkire- akorwo e thibitarĩ-inĩ cia itũra rĩake agĩetha nĩkĩ kĩragiria andũ marigitwo. Ambunge matuĩkire amwe nĩ a content creation. Yeah. Imagine mũmbunge nĩ content creator. Eh. Na content creation ti wĩra, no ũcio tiguo wĩra Yeah. wake. Content creation nĩ atigĩre njamba citũ njĩthĩ. Yeah. Ũrakora biũ biũ mũtongoria wĩra wake nĩ gwakĩa agethamba tarĩ athiĩ showbiz, tarĩ athiĩ macindano ma fashion na mamĩgathĩ, mabete, handũ akorwo akĩingĩra thibitarĩ wĩ hau hao, orie nĩkĩ kĩragiria andũ marigitwo, nĩkĩ gũtarĩ ndawa, ecirie ũhoro wa barabara cia kwao, industries cia kwao, ũrĩa mũrĩmi wa kwao egũteithĩka. Rĩu matuĩkire ambunge nĩ a showbiz. Na Yeah? Yes. Yes, mũmbunge e TikTok. Nĩ showbiz. Ti akĩũria ciũria icio ũroria ciũria nditũ. Akĩrumana. Akĩrumana na agĩcokanagĩria. Ĩĩ, akĩaragia cia mĩciĩ yene. Mũmbunge. Mũmbunge wa gũthurwo akĩũragia nĩkũ kwĩna ũthoni rũracio athiĩ. No rĩu nĩwona aya mara thibitarĩ cia mũingĩ 600 nĩ iria cia kũrĩa macinani na nĩcio iraiga atĩrĩrĩ, Yeah. nĩ cieheria maũndũ maya ma SHA na SHI. Eh. Na korwo kwahotekeka rĩ, Eh. thibitarĩ cia mũingĩ ciagĩrĩire kuoya ikinya ta rĩrĩ One. cinine this problem. No Njoroge wa Gĩthĩnji, thibitarĩ ya mũingĩ nayo rĩ, Wathiĩ na nĩ ndĩrenda ũgũkora kũria ndawa. kĩũria gĩkĩ, ndĩ na ruo rũingĩ rĩ, ĩkuoya ikinya rĩrĩ atĩa? Andũ acio marutaga wĩra kũu mekuoya wĩra wao na ũritũ atĩa mategũtindĩkwo nĩ atongoria? Na tiga ũguo, thibitarĩ ya mũingĩ nĩ ũgũkora ndawa, nĩ ũgũkora ndagĩta kwanja gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũrwaru. Let me ask. Ta gũthiĩ thibitarĩ ũgakora gũtirĩ ndagĩtarĩ. Supervisor wa maũndũ ma mũingĩ nũ? Nĩ mũmbunge. Yes. Nĩ Nĩ mũtongoria mũmbunge witũ, na yes. MCA. Yes. MCA na mũmbunge Yeah. acio nĩo marutaga wĩra wa oversight. Yes. Acio nĩo tũngĩta ma supervisor, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ kũu. No rĩu rĩ, matirĩ kũu, me TikTok, me Instagram makĩhũrwo mbica. Cuarĩ mũmbunge anyitĩte thimũ ũguo ma selfie. Mũmbunge. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo gwake thibitarĩ andũ nĩkũ matirĩ Nĩgũkua na marakua. ndawa. No, you know, nĩũĩ, civil servant rĩ, andũ aya maruta wĩra wa mũingĩ rĩ, no nginya nĩ maroragwo ũrĩa mararuta wĩra. Angĩaga kũrorwo rĩ, ona ithuĩ haha Njoroge korwo tũtiroragwo rĩ. Ĩĩ, tiga ũguo, na nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũmbunge rĩ, ti favor aratwĩka, kana wĩ MCA, ti Aca. favor ũratwĩka. Yeah. Gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na gũthiĩ kũrora thibitarĩ ĩyo nĩkĩ gũtarĩ ndawa, tondũ cia mũingĩ nĩ wĩra wake araruta. Na ndĩmaririkanie tondũ marathiĩ mehithanĩtie gũkũ matũũra-inĩ, yatigara mĩaka 2.5 mũingĩ ũtue itua woe itĩ ciao ũnengere angĩ. Rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩ, tũkauma itara-ĩ, tũgwe riko. Tũthiĩ page 10. Atĩ tũkaima itara tũgwe riko. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ na ithuĩ gũthurana rĩ, hai nĩ tũkwenda tũthomithio gĩthurano, ũhoro wa gũthurana. Gwĩ gĩkundi kĩrathondekirwo nĩ thirikari, nĩ borithi, nĩ mũnene wa borithi, mũnini wa mũnene wa borithi wĩtagwo Deputy IG of Police wĩtagwo Masengeli. Kĩrathondekirwo kĩretwo Ondoa Njangili. Njangiri ciĩkũ? Ndũraigua kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ mwena wa rũgongo rwa bũrũri rĩ, nĩ kũndũ kũũru mũno, kwĩna thĩna mũingĩ mũno by the way. Maya nĩ makũnia ma bangi ĩranyitirwo kũrĩa Isiolo, ĩrehetwo nĩ ito iretwo Oromo. Oromo militants. Ĩno nĩ bangi, Njoroge, kwa ndũrĩ wamĩona. Ĩno nĩ bangi? Ĩno nĩ ici nĩ ngũnia ciyũire bangi ici haha kĩanda, ndiũĩ Nĩndamĩona Kindukulu. Kĩanda wa mbica cia majeshi. Kindukulu. Ĩĩ. Atĩ rĩu haro ĩrĩa ĩna kũu nĩ nene. Nĩ nene mũno. Kũratuĩka kwĩna itoi ciĩ mwena ũcio, na cithiĩte na ciĩ kũu ground yothe. Rĩu kĩrĩa borithi marendwo meke rĩ, na marehitha na rũĩ rwa rĩrĩ, nĩwona rũĩ rwa Ewa Song'iro? Na rũu ruanga rũkoragwo rwĩ rũraihu mũno, rũkĩte nginya na gũkũ guo Nanyuki. Haya. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka borithi, ũngĩthoma ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, nĩ kũratuĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩ andũ makuĩte mũno aingĩ, drugs cikoneka cia gũtwarĩrwo andũ igathũkangio, gũgacoka fake currencies, kwanja mbeca cia Ethiopia, mamirioni ma mbeca but fake, illegal weapons, machines and propaganda books, ciothe cikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ acio kuma mwena ũcio wa kĩanda. Haya, tũthiĩ Kiambu, page 16. Page 16, ndeto cia Thika gũtuĩka city. Mũthenya gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ anjĩrĩirie wĩra wa gũtua taũni ya Thika City, na andũ makĩona tarĩ political rhetoric, no rĩu ũhoro nĩ ũthiĩte ũgatuĩka nĩ ũgũkinyanĩra, amu gavana Kimani wa Matangi nĩ athondekire kamĩtĩ yatongoragio nĩ former Senator Sylvia Kasanga, Na kamĩtĩ ĩyo yarĩ na members ĩrĩa nĩ ĩrarĩkirie kũthondeka riboti yayo na nĩ maramĩrutire na nĩ ĩranengerirwo speaker wa mbunge ya kaunti ya Kiambu wĩtagwo Charles Thiong'o na karani wa mbunge ya Kiambu John Mutie hĩndĩ ya igongona rĩrarĩ kũrĩa Mount Kenya University Graduation Pavilion kũrĩa Thika. Nĩ kũratanywo rĩu riboti ĩyo nĩ gũcoka yume kũrĩ county assembly ya Nĩguo. Kiambu ĩtwarĩrwo mbunge ya Senate. Mbunge ya Senate yanengerwo ĩmĩhĩtũkie, nao manengere President William Ruto. Kuma hau President atue Thika City. Thika ĩgũtuĩka city ya gatandatũ, amu twĩna Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret. Ah, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Thika harĩa ĩrĩ ĩ handũ hega mũno, ĩ gatagatĩ wa bara ciĩ bata mũno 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 mũno, barabara ĩtagwo Trans African Highway Corridor, na Thika no ĩserve both the southern and northern regions of Africa. Ĩgatuĩka nĩ hub nene mũno, kana nĩ a critical hub ya Africa. Kumbe Kamau, Thika rĩ nĩ ĩrĩ an intermodal transport network including superhighway to Nairobi, a railway line and a transit highway to northern Kenya, na ĩgakorwo ĩ just 40 kilometers from Kenyatta International Airport. Wĩ Thika rĩ, no ũthiĩ Ethiopia, no ũthiĩ Sudan, na no ũthiĩ mabũrũri maya mangĩ ma Horn of Africa. Ũrĩa Thika no ũhote gũthiĩ Zambia. Koguo no ĩikũrũke na kĩanda ũkũgera atĩa? Zambia, Malawi na South Africa. Ũgũcoka na ĩno ya Mombasa Road. Ũcoke ũguo. Oh, you're right. Tokwendia. Koguo wĩ Thika rĩ, wĩ Thika ũkĩrĩre karĩa kana harĩa kĩanda, wethika Thika Garissa Highway, ũcoke ũkĩre ũguo ndegũtuĩka he barabara nĩ andũ aya mendagia mĩgũnda matũrĩte matwĩrĩte, yumĩte hau Thika ĩga connect nginyagia Mombasa Road. Ĩ, na nĩ gwakwo, ti maheni, icio nĩ irakwo. Arabu Thika rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga na iganda nĩ igũcoka mũno kuo nĩ tondũ wa mabarabara mau twagweta, na nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũtwara mĩrigo kũrehe Nairobi ona gũtwara Mombasa. Rĩu Thika wona yambatĩrio gĩkĩro kĩu, nĩ kũgucĩrĩria kana nĩ gũkorwo na kĩndũ gavana wa Matangi areta international visibility, nĩ kuonekana mũno nja wa ũguo tũmĩonaga. Mabũrũri ma nanja nĩ megũtambũra Kenya kwĩ kũndũ ĩtagwo Thika, nĩ kũmenyeka mũno ta ũrĩa Eldoret yamenyekire na Mombasa. Ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, tondũ we nĩ ũnjĩraga ũhoro wa China mũno rĩ, mabũrũri ta taũni imwe ta Guangzhou rĩ, no me ticio Beijing. Beijing ithiĩ tiyo capital. Na nĩyo Ũiguaga kwĩ nene. Shanghai, kwĩ Beijing, kwĩ Guangzhou. Rĩu koguo na ithuĩ tũngĩkorwo na Gĩthumo, Mombatha, Thika, Eldoret na Nakuru, nĩ cikũnyihanyihia pressure ĩrĩa ĩkoragwo na Nairobi. Haya, kũmenyekana kwa Thika mũno nja rĩu wa Kenya rĩ, tondũ nĩ kũmenyeka rĩu, nĩ gũkũgucĩrĩria mbeca nyingĩ mũno ciĩtagwo funds and grants, iria cigũteithĩrĩria gũkũria taũni ĩno nginya maũndũ ma social program na marĩa mangĩ. Njoroge, oho rĩ, nĩ kũroka EPZ kũrĩa Thika, na ũhoro ũyũ wa affordable housing projects, iria thaa ici ithondekete makĩria ma mawĩra 50,000. No nona nyũmba ici ikĩhũragwo, kwa andũ marokaga ho mũthenya kũruta wĩra. Ici cia affordable housing, kwĩ andũ kwĩ andũ arĩa makaga, kwĩ andũ arĩa marokaga kuo kũruta wĩra. Na nĩ marĩhagwo, nĩ mathũkũmaga kĩndũ hwaĩ-inĩ. Haya, kwĩna ĩka 325 kaunti ya Kiambu ĩrutĩte cikũnengerwo EPZ nĩgetha meke atĩa? Meke kĩndũ kĩretwo agro processing, na meke kĩndũ kĩngĩ kĩretwo technology na fostering economic growth. Taũni ya Thika oho ningĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnengerwo 10 billion Thika tu, na ici ti ng'ano cia Abunuasi, aca, maya nĩ maũndũ maroka. Taũni ya Thika nĩ ĩraneo 10 bilioni cia kũgacĩria miundo msingi, nĩ mabarabara, sewer line, ĩtiguo, thibitarĩ, ũgima wa mwĩrĩ, maĩ, gĩthomo, wonjoria na sports. Maũndũ mau mothe nĩ maroka Thika. Wamatangi arauga Thika thaa ici ĩna makĩria ma andũ 700,000 arĩa Thika. maikaraga Thika. 700,000. Ĩni. Ũmenye atuĩka state city rĩ, ĩgũkinyia andũ 1 million. Rĩu ũmenye Thika ĩna kwa gũtheremera. Rĩu nona nginya kũrĩa tugaga matu tũikũrũkĩte na kũrĩa kwa maingĩ gwĩtagwo Kĩthioko. Kĩthioko. Eh? Rĩu kũu guothe gũtuĩka kĩrĩa satellite town cia Thika city. Ta ũrĩa rĩu wa Gĩthũrai ciatuĩkire cia Nairobi. One kana kĩno rĩu kĩanda kĩu gĩothe nĩ gĩakũra. Gũrai mĩgũnda ĩyo mwĩragwo. Don't waste your time. Mũtigeterere ũndũ ũngĩ, no ndigwo nĩkĩ kĩngĩ mwetagĩrĩra angĩkorwo rĩu ti ũndũ ta ũyũ. Rĩu kĩanda kĩu gĩothe mwagĩrĩirwo mũroke kuo. Mũkĩoyaga ithaka icio ciothe. Tondũ nĩkuo maendeleo mareka atĩa, Njoroge? Marathiĩ. Marathiĩ na ithuĩ tũrenda maendeleo. Tũthiĩ page 19. Nĩ hega, nĩho ngũrũgama. Page 19 rĩ, nĩ kũrĩa Mũrang'a. Nakuo gwaka atĩa Mũrang'a kwa Irũngũ Kang'ata? Irũngũ Kang'ata, Irũngũ Kang'ata arathondekire, araigire atĩrĩrĩ, tondũ andũ amwe no maremwo nĩ gũka thibitarĩ gwĩkwo nyamũ ĩtagwo dialysis rĩ, rĩu egũthondeka ngari kana mobile ĩriumaga ĩgathiĩ gũkora mũrwaru kũrĩa arĩ. Akorwo mũndũ ekũrĩa Mĩoro, Mĩoro nĩ kwa ũ? Mĩoro nĩ kwa Mũcembe Joeli. Akorwo mũndũ arĩ kũrĩa Kĩgumo? Kĩgumo nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Martin wa Rũmatirio. Akorwo arĩ mũndũ arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrwara? Kĩrwara nĩ kwa mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Amos Karanja Ndong'o. Akorwo mũndũ arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ithanga? Ithanga nĩ kwa mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Stanley. Akorwo arĩ mũndũ arĩ kũrĩa gũgwĩtwo rĩrĩ Mũrarandia? Mũrarandia rĩu nĩ njũĩ. Ĩĩ, acio Mũrarandia. Ngari ĩyo ĩrĩthiaga nginya kũu. Na nĩ nĩguo kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩ rĩmwe to nginya mũndũ mũrwaru ta rĩu reke ngwĩre na nĩ ngũkũhe mũhiano. Rĩu njũĩ mũndũ umaga mũciĩ gwake kũndũ kũraihu mũno ta Gĩthũngũri, agathiĩ o Kenyatta gũthiĩ gwĩkwo dialysis. Kĩrĩa ĩika peke yake ĩtagwo atĩa, taxi. Thabarĩ Tondũ ĩyo nĩ 4,000. Ĩĩ, thabarĩ tu 4,000. No rĩu ngari ĩngĩkorwo ya kaunti, rĩu kaunti ya Kiambu mwambe muoe mũhano ta ũrĩkũ? Kiambu nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ mobile. Nĩ ndĩcionaga, ĩĩ. Ĩyo mobile ĩgathiĩ kũrĩa mũciari arĩ mũciĩ, ĩkamwĩka dialysis ya gwake mũciĩ, ĩkamwehereria ruo rwa transport na discomfort ya gũtwarithio nĩ ngari gũkũ bara. Na Njoroge, niĩ haha mũnjĩtĩkĩrie njuge na mũtikanjarĩrie ũru. Niĩ rĩmwe nĩ hakinyaga handũ ngaigua tha na ngoro yakwa ngaigua ĩkĩinama rĩrĩa ndĩrona maendeleo me Mũrang'a na me Kĩambu. Kaunti rĩngĩ ũkarigwo kagũtarĩ. Rĩrĩa kũrerwo o Kĩambu, ta rĩu haha wanjĩrwo na Kĩambu mwĩke ma, ndũngĩgweta Nyandarũa, ndũngĩgweta Nyĩrĩ. Yanagĩria kaya. Maũndũ mothe ma ũkũria na maũndũ ma kĩrĩu, maũndũ marĩa maratwarana na ũrĩa mũingĩ ũrenda marekwo Kĩambu na marekwo Mũrang'a. Ta rĩu kũratuĩka atĩ Mũrang'a kaunti ici ingĩ kaciakirire. Kang'ata aronire atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na thĩna dialysis ĩkagwo andũ arĩa makoragwo na thĩna wa higo. One. Na rĩu rĩ, rĩu arona eke atĩ ngari ĩno rĩ ĩgũ provide life saving services to patients in the villages. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, the unit is equipped with advanced dialysis machine. Ngari ĩno ĩna ĩhana o thibitarĩ. By the way, mũciari wona wa Mũrang'a wona ngari ĩno yoka, ndũgetigĩre, no thibitarĩ, ndũgecirie atĩ hena ũtiganu wa gũthiĩ thibitarĩ, which will offer treatment at local health center. Ona nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ wĩrwo ũthondekerwo ho. Ĩĩ, ngari ĩyo ĩ hau, ngari nĩyo ĩragũkora rĩu. Ĩyo nĩyo devolution, kũtwara ũtungata kũrĩ mũingĩ hau mũrĩ. Kĩndũ kĩega nĩ kĩrũ nĩ kĩega. Ĩyo nĩyo devolution yũkĩte kũruta mawĩra macio. Ngari ĩroka hau hanyu nja, tiga kuoya taxi kuma Mĩoro ũthiĩ Kĩgumo dialysis. Kamau, nĩ tũkĩmenyaga andũ arĩa moragia ũtongoria mena aim ya gũteithia wananchi na arĩa moragia ũtongoria mena aim ya gwĩtongia. No kaĩ niĩ maũndũ maya ndĩramaigua Kĩambu na Mũrang'a, ĩ, Kĩambu Mũrang'a, Kĩambu Mũrang'a, eh? Gũkũ ũngĩ ũtarakĩigua devolution nĩyo ũndũ ũcio ũke harĩa hanyu, Njoroge, ikinũ. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, kũrĩa nona araiga atĩ, araiga atĩrĩrĩ, governor, kũrĩa Mũrang'a rĩ makoragwo na four functional dialysis machine kũrĩa Mũrang'a thibitarĩ, na nĩ thibitarĩ ya level 5 na level 4, eh? Mũrang'a no akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ĩratuĩka stretch, ũrathiĩ ũgakora andũ marĩte raini. Rĩu nĩkĩo araigire atĩrĩrĩ, reke tũgĩe gĩkari gĩkĩ gĩũthiĩ gĩthondeke ũũ na gĩthondeke ũũ na gĩthondeke ũũ, acio mambe matige kũrehe congestion harĩa thibitarĩ-inĩ. Rĩu nona Mũrang'a hau nĩ yathonga, nĩ yakũra. Kĩrĩ mbere ta kĩndũ kĩngĩ. Ndũkaigua gũkũ kũngĩ Kĩambu Mũrang'a, Kĩambu Mũrang'a, Kĩambu mareka, Mũrang'a mareka, Kĩambu mareka, Mũrang'a mareka, kaunti icio cierĩ na ũrore gavana ao mati. Kamau, nĩ ũrũmagĩrĩra golf? Aca. Kethi page ya mũico, no ndagĩka ĩmwe Nĩ kaba ndigũgũikaria. Kwaria ma. He kĩndũ ĩtagwo hole in one. Hole in one rĩrĩ, golf ĩgĩkorwo nĩ ya kĩrĩa ithatũ ĩtagwo atĩa? Oh, no, golf ithiaga na strokes kana shots, eh? Angĩkorwo nĩ three, angĩkorwo nĩ ĩrĩa ya par 3 ũgũthe na one shot rĩ, ĩtagwo hole in one. Ũngĩrarĩirie ngari ĩno ũrona ĩ hau. Oh, haya nĩ 8.2 million. Eh, ngari 8.2 million, eh. Haya, mũthuri ũrĩa ũracindire Kenya Open, Magical Kenya Open rĩ, nĩwe ũyũ ũrona anyitĩte kĩrĩa ĩno. Aracindire 54.4 million Kenya shillings. Igũtha rĩmwe. Ehe, ahota. Na nĩ wa mĩaka 33. Mũndũ wa mĩaka 33 Nĩ wa na South milioni Africa. na Nĩ tũkwenda milioni twanjie gwĩciragia ũhoro mĩthako ĩno, na gũtuĩka ĩ hinya, ĩ goro mũno, wa golf ĩ goro mũno gũtuĩka mũthaki wa golf nĩ ũndũ wa indo cia golf na kũrĩa ũrĩthiĩ gũthakĩra rĩ ĩ goro rĩ, but nĩ sport ĩna mbeca. Sport igũthondekwo nũ? Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na nginya a public golf course, tondũ rĩu golf course iria tũkoragwo nacio gũkũ Kenya rĩ, ciothe nĩ cia members club. Mathako, Njoroge, twagĩrĩirwo gũthondekerwo nĩ atongoria aitũ. Iharo ithondekwo nĩ atongoria aitũ, no atongoria aitũ mekũ me TikTok matuĩkire content creators. Kwanja MP ura dance ndiriga nĩ ũru kũ dance. How why you dancing in a country like now? Ah, rĩrĩa cia itararuta wĩra, rĩrĩa barabara ci, rĩrĩa anake matarĩ wĩra. And you dance ukiugaga atĩ tũgeka. Njoroge, twĩna gathĩna ga atongoria. Tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Kama nĩ twageithio nĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ principal wa thukuru ĩtagwo Mount Angels Public Primary School, Mount Angels Public Primary School ĩkoragwo harĩa Nyahururu, na agatwĩra etagwo principal Liberata. Liberata Ndageithĩka nĩguo. nĩatũgeithia mũno. Ndageithĩka. Ĩyo nĩ thukuru ya mũingĩ ĩkoragwo kũrĩa Nyahururu taũni. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ ngathĩti ya The Standard, he mũndũ wangenia mũno. Thank you. Tũkararanĩtie nake ciumia 2, na rĩu nĩndona nĩ oka raini-inĩ ya ũhoro. Ũru no gũkua ngoro, no ũngĩtĩkia ũndũ ũthing'ĩrĩrie rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga maciaro. Ndona rĩu nĩ oka raini. Nĩanjia kuona ũrĩa kũrĩ. Tũkaranĩtie nake ciumia ici 2. 2, rĩu ndona nĩ ingĩra raini. Rĩu Njoroge njũrie, rĩu tondũ Irũngũ Kang'ata gavana wa Murang'a nĩ arehe thibitarĩ andũ-inĩ rĩ, ĩno ya gĩkari rĩ, kĩrori rĩ, na ndaigua atĩ mũndũ wa dialysis ũrathiĩ nginya ũgekĩrwo maĩ nĩ thibitarĩ ũrarutĩrwo mawĩra mothe ĩ hau hanyu rĩ. Rĩu tondũ nĩ arehe ũhoro ta ũcio nĩ twawona marĩ na nĩ na mangĩ maingĩ ekĩte kũu rĩ, kũratuĩkire ndagathurwo na gwĩka macio. Haya, mwananchi wa Murang'a nĩ njũĩ nĩwe ũgetuĩra itua rĩu. No njoke njũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ thirikari ya Uhuru ndĩarehete nyamũ ĩtagwo mobile clinics? Nĩ yarĩ ngwĩciria yarĩ the same idea, eh? I think it was the same idea. Ngĩciria ona mobile clinics ciarĩ cinine, ciarĩ ci solve that problem, tondũ rĩmwe andũ amwe kũmera marĩhe nduthi kana arĩhe taxi kana arĩhe matatũ gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũmũhinyĩrĩria. Anyway, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra kwĩna kũrĩa kwĩna njũragano massacre kũrĩa mwena wa mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. Mandũ moragĩtwo kĩmumu. Kwĩna a violent militia attack handũ haretwo Tondonyang, kũrĩa nĩ Lake Turkana, na kũratuĩka yũragĩte andũ makĩria ma 20. Nĩkĩo ndakwĩra ndaigua mĩario ya Kipchumba Murkomen ĩtarĩ mĩega, tondũ aiga atĩ nĩ andũ anini tu magurarĩte, no tũrona ngathĩti ĩratwĩra at least 20 lives, at least. Kipchumba Murkomen akoragwo ĩkĩ? Nĩwe minister wa interior. Oh, haya, nĩ aneirwo ĩyo? Ĩni. Oh. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndarona atĩ kũringana nake rĩ, ti ũndũ mũnene, nĩ andũ anini tu mahutĩtio ũhoro ũcio, na andũ no wega nĩ andũ arĩa manyandĩkĩra message, no kwĩna guoya. Reke njuge atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũmwe nĩ mũnene mũno. Tiga gũkua, kũgurario. Minister kuga atĩ ti andũ aingĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ andũ anini tu magurarĩte, na nĩwona nĩ tũrerwo ngathĩti Nĩ ĩratwĩra acokio kũrĩa akoragwo. Nĩ aithĩrĩirie. Mũndũ ũmwe tu nĩ wa bata. Kũu arĩ nĩ Ũmwe. kũu arĩ nĩ aithĩrĩirie. Githĩ ndarĩ gwa sports? Nĩ We hĩndĩ nĩwe nginya arĩ gwa ũngĩtwĩra. hĩndĩ nginya arĩ gwa transport. Ndiũ ũrĩa ekanire na andũ a transport ĩ, no nĩ nguga acokio kwanyu kwa mathako. Aca. Tondũ ũhoro wa bũrũri twa ithako Ti maũndũ ũhoro wa maya. ti ũhoro wa rĩrĩ kũhana tarĩ kũnyũrũria andũ. Gũturithia andũ. Ona mũndũ ũmwe, ũmwe ũguo. One. Nĩ wa, muoyo ũmwe nĩ wa bata mũno. Rĩu ko mareka ũguo toguo ũguo mũndũ ũcio ũgwĩtwo Masengeli aiga nĩ athondeka gĩkosi kĩa rĩrĩ ondoa jangili. No ti kuga atĩ anga mwanjie kuga atĩ anga nĩ andũ anini mũno magurara. Wa mwarĩa mwahũna rĩ, mũtũkirĩre na mũhumbĩre nda. Waziri, eh? Wahũna ũhumbĩre nda. Aya nĩ andũ aingĩ mũno. Tiga gũtwĩra atĩ mũndũ ũmwe. Atĩ andũ anini, Atĩ nĩ andũ anini. Ona muoyo ũmwe nĩ wa bata mũno. Ũmwe ũguo, mũndũ ũmwe ndagĩrĩirwo gũkua ũguo. Mũndũ ti ngũkũ. Haya, tũthiĩ ciĩgiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Na gĩkĩ nĩ twambe tũrũgame ũcio page 2 tuone icio cia rĩrĩ. Kumbe bado kũrĩ ona ũkora mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere kũrĩa Mathare. Nĩwona Mathare? Mathare kwa Irũngũ wa Kogi. Kwa Irũngũ wa Kogi, kwa gwĩtagwo Kosovo. We, ta tũhe ndeto cia Mathare tondũ ndĩmĩonaga ngĩhĩtũka. Mathare kũratuĩka kwĩna imwana kana kwĩna gĩkundi kĩa nyanake cia kuma nginya mĩaka 17 ciaregire thukuru. Wĩra wacio Kamau nĩ kũnyamaria itũra rĩu. Ciacemania nawe ũtukũ igagũtheca kahiũ. He mũini wũinĩte rwĩmbo atĩ akinyaga mũthaiga ĩ. Ĩgakahũrwo Mathare. Ĩkahũrwo Mathare. Kĩongo gĩkahũrwo Mathare agacoka. Rwĩtagwo macindano ma ngo rwa Moses Wanyoike. Augaga kinya mũthaiga kĩongo gĩkahũrwo Mathare. Rĩu Mathare kũratuĩka kwĩna young, ruthless and unrepentant youths. Kũratuĩka atumia matigĩtwo matarĩ na athuri, aciari magatigwo matarĩ na anake ao na ciana ciao nĩ ũrĩa maroragwo nĩ anake aya mena tũhiũ. Ta rĩu mbica ici ũrona cierĩ anake erĩ ona erĩ rĩ, nĩ kũragwo moragĩtwo na tũhiũ. Ona ciana nyingĩ igĩtigĩtwo irĩ cia ndigwa wa gĩthĩnji nĩ ũndũ wa aciari o kũragwo. Mathare kwĩna brutal and ruthless Knife wielding gangs. Kwanja tarĩu he mwe tũraigua atĩrĩrĩ, woi, tarĩu he mwanake ũrutaga wĩra wa, ti mwanake, nĩ mũthuri, ena mĩaka, eretwo Michael Omuoro. Michael Omuoro rĩ, Kamau rĩ, nĩwe ũrona ahũrĩtwo mbica harĩa igũrũ ena gakobia ka red. Koguo nĩ bundi wa mĩako, nĩ bundi. Nĩkĩ Omuoro eka? Ekire atĩrĩrĩ, athiaga harĩa Mathare for area 4, ĩtagwo area 4, ĩtagwo 4 area kana Mathare area 4, akĩinũka ena kana gake ka mĩaka, atwaraga kana gake ga thukuru thaa 11 na thinacara ĩtigĩtie twekũ kwanjĩrĩria kũmuramura ngathĩti. One of the out of the shadows, ta imagine kana gũtwaraga thukuru, knife welding assailant pounced. Naigua mena tũhiũ. Without warning, they drove a blade deep into his abdomen again and again. His son, frozen in terror, watched as his father collapsed, blood pooling beneath him. Moments later, he took his last breath, his life stolen in front of his child. Ũcio wĩtagwo Michael Muoro na nĩ bundi wa mĩako. Atwaraga mwana wake thukuru, imwana ici kiuma no from nowhere, cikĩmũtheca nda na tũhiũ, na aratheca agĩcokagĩrĩria, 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 kana gake keroreire. Rĩu tũrerwo haha ũndũ ũmwe ũracangĩra maũndũ macio mũno rĩ, nĩ ndawa cia kũrebia. Ndawa nĩ nyingĩ mũno kũrĩa Mathare, na anake acio maikaraga kũu o ũguo metereire rĩrĩ kũgetha kũrĩa matahandire. Ta rĩu hena mũtumia wa ndigwa ũretwo Faith Achieng, arauga nginya nĩoĩ nĩ amoragire mũthuri wake na amonaga o mũthenya. Tiga ũguo, ndamaka rĩu harĩa hamakia biũ rĩ, Kamau rĩ, these are knife gangs of Mathare Island, teenage boys, some as young as 17 years old. Haya. Kamau, school dropouts lured into a life of crime. Nĩ nyanake ciaregire thukuru cikaingĩra ũmaramari-inĩ na maratongorio nĩ ndawa icio maranyua. Ta rĩu mũtumia ũyũ wa ngĩcoka harĩ we rĩ, arauga nĩ onaga andũ arĩa moragire mũthuri wake o mũthenya, na athiĩ borithi erirwo atĩrĩrĩ, thi waranĩria nao. Ũngĩaranĩria atĩa na mũndũ ũragĩte mũndũ wanyu? Taigua, How? These are Huh? feared. These boys are feared. Whispers of their identities echo through the settlement. Naigua nginya meranaga nĩ ũcio, nĩ ũcio. Haya, nĩ tũthiĩ page 7. Rĩu Masengeli kana Kanja mũtũme Ondoa Jangili Mathare. Haya. Nanyita hau hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ matũme kĩ Ondoa Jangili ĩthiĩ nginya Mathare. Page 7 tũrerwo Kalonzo Musyoka arateterithia atĩ Raila agĩrĩirwo gũkorwo e wao. Kalonzo to meet Raila over future of the opposition. Haiya. Matirenda kũrekia Raila. Kaĩ gũthiaga atĩa? Raila nĩwe ũthiũ na hinya wa mũng'ethanĩro, koguo Raila mwena ũrĩa auma kũu gũkaga hinya gũtirĩ. Rĩu arauga niĩ anga andũ a mũng'ethanĩro matirona toro. Ngarigwo atĩrĩrĩ, githĩ matirĩ na Eugene Wamalwa na Martha Karũa? Kaĩ matarahota gũtindĩka ndeto ĩno methire Raila ĩ? Arethwo mũno. Hĩ. Arethwo mũno. Mamwethire, mamaroria nĩ kĩndũ ũke, ũka, ũka, ũka na ũke wĩ mwena witũ. Tondũ Kalonzo arauga atĩ arahũrĩire Raila thimũ, aramwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa nĩ wagire kũmakio nĩ kĩndũ gĩtagwo legacy yaku, atĩ na no ũmĩcokere ta mũndũ wanarũĩrĩra ũkombozi gũkũ bũrũri-inĩ. Arabu maramwĩra atĩrĩrĩ hau atĩ nĩ arũĩrĩire ukombozi, atĩ acokere ũrĩa ekire 202 rĩrĩa augire Kibaki tosha. Thaa ici Raila angiuga ũtosha. Rĩu nĩguo marenda. Marenda maige. Na thaa ici nĩ mũrona ta kwĩna Kibaki? Mwarora andũ aya othe he Kibaki mũrona? Twarie ma Njoroge. Mwarora andũ aya othe rĩ, he mũndũ Raila angiuga atĩ Kibaki tosha ũrĩa augire 202 tondũ nĩguo arendwo eke? Atongoria meku hena Kibaki. Haya, rũgama page 6. Kĩũria ndoria. Rũgama page 6. Nĩho ndĩ. Page 6 rĩ, mĩaka 12 mĩthiru, bũrũri wa Kenya nĩ woete rũni rwa ciringi birioni 100 ci cia gũthondeka kĩharo gĩkĩ kĩmodernizwo. No rĩu Kamau mbeca ciarĩirwo cikĩhũthĩrwo ũru, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ona eheria ũhoro wa Adani. Tũraria ũhoro wa Reports reveal kĩwanja that kĩa Kenyans may JKIA. have paid a higher price in the airport Yes. in the upgrade mirage. Tiga ũguo mbeca iria tũrahũthĩrire ici 100 billion na nyingĩ gũkĩra iria Adani etagia. Haya, ndũngĩthiĩ kĩwanja gĩkĩ kĩa JKIA nĩkĩo tũraria ũhoro wakĩo rĩ, kure wĩ kũu. Kure wĩ JKIA. Ũrokorwo wĩkĩrĩte gaburana. Ndĩronire nginya kwĩna airĩtu marekĩra nguo ya burana. Ĩhana tarĩ burana. Ĩngĩcuha nginya kũrĩa thĩ. Nĩ kĩwanja gĩ gĩconoko. Nĩ kũihũga. No nĩ waigua gĩtũire kĩoyagĩrwo mbia kuma 2013. 2013. Kuma 2013 JKIA yoirwo bilioni 100 na ndũngĩona kaũndũ ciĩkĩte kũu. Agĩthĩnji tume hau tondũ mathaa nĩ mathiu mũno. Aca kũroria atĩrĩrĩ, mbeca icio ciathire kũ? Tondũ no kũrĩha tũrarĩha thirĩ ũcio Kamau rĩ, tondũ igua, Kenya continues to repay billions in loans, some dating back to 2000, kwanja nginya hĩndĩ ya Kibaki. Nĩ ũndũ ndĩramake nĩ nginya hĩndĩ ya Kibaki. Rĩu andũ arĩa magĩrĩirwo gũkinyĩra mbia icio rĩ nĩ a me TikTok. Atongoria me content creators. Yani mbia cia JKIA cianjiri kũrĩo up to 2004, na 2004 ithe ti Kibaki warĩ kuo. Yani mbia ciarutire kũrĩo hau, ciarĩo nginya hĩndĩ ĩyo, na kahinda kau gothe itũrĩte irĩtwo na no tũrarĩha thirĩ ũcio. Kĩwanja gĩkĩ kĩhũthĩragwo kuoya tũmarũni atĩ nĩ kĩrakwo, nĩ kĩrakwo, no gũtirĩ gwakwo gĩgakwo. Njoroge, mathaa ti mega, tũthiĩ page 9. Kamau, mbia icio ciarĩirwo nũ? Umai TikTok, andũ a thirikari, mũcocererie mbia citũ. Our leaders. Mũtũthondekere cina sha, tondũ no watho ũngĩhota gũthondeka ũguo. Mũcoke mũthondeke watho wa Inua Jamii, gũtuĩke atĩrĩ, mũciari ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩake kĩa digit 7 rĩ, ekũheo mbia ciake atĩa? One. Ithuĩ to watho ũngĩthondekwo. Ĩni. Haya, ũcoke mũtwĩre mũtũrikathĩre bilioni citũ 100 cia JKIA, nĩgetha ũrĩa warire mbia icio rĩ agĩcokie. No rĩu rĩ wakũrĩa ũguo eha wagũkinyĩra ũguo eha mũmbunge waku eha wa Gĩthĩnji, na ndũkathake na power ĩrĩa mbunge makoragwo nayo. Niĩ ndamenyire andũ a me hinya mũingĩ mũno, angĩkorwo nĩ mahagũrire Rigathĩ wa Gachagua, me hinya mũingĩ mũno, no macenjie maũndũ maingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ maheririe deputy president a mbunge, inyuĩ nĩ inyuĩ aheshimiwa mũngĩtũteithia. Mwĩna makorwo na hinya mũingĩ mũno, mahetwo hinya nĩ mũingĩ, no marahũthĩra tũtiamũtũmire TikTok kwa maselfie. Ũrakora mheshimiwa wathurirwo nĩ andũ rũcinĩ tene, wĩra wake nĩ ũcio. Njoroge wa Gĩthĩnji, yeah? Nĩ gũthiĩ kũrũ nĩ gwethagĩrĩra kũrĩa gũthiĩ maselfie. Haya, page 9. Edwin Sifuna, mũrata waku wa ODM, Ũira wa mandimũ tũtiũyaine, yani we don't know each other. But go on. He andũ ndaiguire akĩaria, ndaririe wega ũhoro wa Gĩkũyũ. Sifuna arerwo aume ODM athiĩ kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũratuĩka nĩ he's a mole. Mole nĩ huko kana mole nĩ mũthigani? Kũratuĩka ararutĩra Rigathĩ wa Gachagua wĩra e ODM. Aha. Rĩu arerwo nĩ aruna ake a ODM athece athiĩ nja. Aikio nja. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Makandara George Aladwa, maraera Sifuna matukũ maku nĩ matare kĩama-inĩ kĩa ODM. Na no ume ũthiĩ waigua nĩ tũkũnogetie. Page 8 rĩ, kumbe gĩkundi gĩtagwo gĩkĩ ngũkwĩrĩte kĩa Operation Ondoa Jangili rĩ, kĩrĩa gĩathondekirwo nĩ Masengeli rĩ, kumbe nĩ kĩrahotire kũnina mĩkora ĩngĩ ĩrarĩ na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo page 8. Ĩrathire kũrĩa ĩrakora nginya kambĩ iria andũ acio marehithaga na ĩramahũra. No rĩu rĩ, no nginya twambe tũmenye atĩ kana nĩ kĩrutĩte wĩra wega. Twaigua gũtirĩ akenya angĩ mareka atĩa, marakua. Maroragwo kana andũ marahũrwo. Page 18, mũthuri ũgwĩtwo Mũnyui wa Wanjohi nĩ akinya nĩgetha twarie ũhoro wa ũrĩmi na wonjoria wa itunda rĩtagwo ikorobia, mũndũ wa bata mũno. Twathiĩ ndauga page kĩ? 18. 18. Page 18 ĩna ndeto cia makorobia, makadamia kana? Oh, hena makadamia na cia Thĩka gũtuĩka city. Cia Thĩka nĩ twaciaria mũno, tũtingĩtinda tũgĩcokera kana? Tũtigũcokera, ciandĩkwo nĩ ngathĩti cierĩ. Nĩ kuga nĩ ũndũ ũrĩ ho rĩu nĩ ndawĩkĩra mũkonde. Mũigithie mwena ũcio wa Thĩka nĩ kwega. Na kaunti ya Kiambu ĩ mũbango-inĩ wa kũneana title deed 5,000 kũrĩ andũ a Kĩandutu. Kĩandutu slums. Title ngiri icio? 5,000. 5,000 nĩ Hau ikũneanwo. Hau kĩanda rĩ, andũ arĩa makũragia nguta, kwĩ maciĩtaga ngimbo, kwĩ maciĩtaga ngandania, nĩ mararũa tondũ kwĩ amwe marenda ciendio ciĩ njorage kanyamũ gaka igũrũ na mũitarĩ njorage. Nĩ kũrũa mararũa. Nĩ tũkũmenya, tũgũcaria andũ acio nĩgetha matũtarĩrie. Reke tũrĩkie na health science. Health science nĩ gatagatĩ ka ngathĩti, uthi katikati kabisa ya gazeti. Health science page 5, nĩ tũrerwo mũtugo ũyũ mũkonaguo wa kwĩrigita. Waigua waturwo nĩ handũ ũkathiĩ kwĩgũrĩra ndawa, Yeah, right. ũkanie Felicia wa Mbũi mũno. Kwĩgũragĩra ndawa. Kwĩgũragĩra ndawa. Ũthiaga nduka-inĩ ũkaiga atĩ ndĩraturwo nĩ hana, ngwenda ndawa na ĩretwo self medication. Njoroge, nĩ ũĩ Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrĩ allergy. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ agwĩthimĩra we mwenyewe, nĩ amenyaga nĩ ndawa ĩrĩkũ egũkũhe wĩ mũrwaru, tondũ kwĩ ndawa ũngĩnyua yage gũtwarana na mwĩrĩ waku. Ta rĩu gatawa karetwo ginseng. Ginseng nĩ karĩkũ kau? Ginseng kũratuĩka atĩrĩrĩ, it boosts energy, enhances immunity and increases libido. Nĩ ngũmenyaga hatikwa kiugo libido. Gatawa kau rĩ, nginya andũ arĩa mathuthuragia ũhoro wa gatawa kau maraiga atĩrĩ, matiũĩ gekinya mwĩrĩ gekaga atĩa. One tũrerwo ndawa ici tũranyua nĩ tũrahitia mũno. Kwanja mũtumia ena nda, ũĩre airĩtu aya, ena nda kana akĩongithia, he ndawa tagĩrĩirwo kũnyua ona kũhihia aterĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu thikũ ici gwatuĩkire atĩ ndaigua mũtwe ĩ, kang'ethe, ndũkĩndehere gatawa njoroge ngĩrĩa. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre nĩ kĩĩ kĩũru. Ya, twĩna mũtugo mũru mũno wa kũngungu. Ngungu ti ndagĩtarĩ. Ya, ũkangungu atĩ swollen feet. Thiĩ ũkore ndagĩtarĩ, ũkore mũndũ araiga atĩrĩrĩ, migraines, kĩrĩa, headaches, frequent headaches. Atĩ chest pain, ngũnyua ndawa ĩrĩkũ? Ũgathiĩ ũkagũra ndawa ĩyo, no ĩkũrehere thĩna makĩria. Yeah. You're very Ambe right. ũthiĩ kwĩ ngecũ, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ irũngũ. Ambe agũthime, tondũ ekwamba gũtwara, ekwamba gũtwara rabu. One akwĩre thĩna. Nyonaga ũngĩthiĩ nginya nĩ ũthimagwo kiro, ĩtiguo? Nĩ ũthimagwo nginya weight na tũnyamũ tũngĩ wĩkĩragwo ũguo ũrugarĩ ũkamenyeka, nĩgetha amenye gũkũhe kĩ. No rĩu twatuĩkire mandagĩtarĩ Nĩguo. na ngungu. Sawa, reke tũrĩkie harĩa, reke tũrĩkie harĩa tũrĩ. Wega, ĩĩ. Na nderwo, give the devil his due. Ngogo ya ira ĩrarĩ top. Oh, thank you. Nĩguo nderwo, Thank give the devil his due. Ngogo ĩyo ira ĩrarĩ top. Nĩ twĩna system njerũ kũrĩa FM. Twĩna macini njerũ. Ĩroya kuoya maũndũ. Rwĩmbo nĩ top. Ĩni na studio ĩgathakara, gũkagĩra kamera iroya mũndũ nginya ruototia. Nĩ kwega mũno. Waingĩra studio rĩ, nĩ ũraigua wakena. Rĩu no ũkĩruta wĩra rĩ, ũraruta wĩra wĩ mũkenu, makĩria. Nĩguo. Creativity yakorwo igũrũ mũno, mwĩcirĩrie ũgakorwo wĩ wa igũrũ mũno. Twĩna studio, ndirĩ ndona studio ta icio rũgongo rwa Limpopo. Am I allowed to visit you one this Sunday afternoons? Of course, ũngĩoya permission kuma kũrĩ Edith Wanjiko the boss kana Benjamin Wangari the deputy, mangĩwĩtĩkĩria nĩ sawa. Ndirĩ na hinya wa kwĩra ĩ kana ca. One of these Sundays nĩndĩrĩũka gũgũcerera. Jo, nĩ andikwaria. Na woka rĩ, ũgaikara ũrĩa tũikaraga kuo, tondũ nĩ tũrĩ ũrĩa tũikaraga. Sawa. Ndũke kuga kwĩna inegene, tondũ niĩ kũu njikaraga na boom boom boom. Bass. Rwĩmbo ĩrurumaga, ĩkaiguĩka alfajiri. Sawa sawa. Thiĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre warĩkia kwaria na mũndũ ũgwĩtwo mũnyui wa njohi. Mũnyui mwana wa njohi. Rĩtwa rĩake etagwo mũnyui. Baba wagetwo wa njohi. Rĩu agetwo mũnyui wa njohi. Karibu sana mzee. Sawa.